Mũtumia etagwo Nyambura. Agĩũka ngĩmwĩra ũrĩa twarĩ free nake, ngĩmwĩra ũrĩa kũrathire na mbere, ngĩmwĩra situation yakwa ũrĩa ĩhana, ngĩmwĩra ndĩreciria atĩrĩrĩ, tondũ ndahota kũremererwo nĩ maũndũ rĩ, nyũmba ĩno rĩ, oke kũrĩa ndĩ. Na akiuga hatirĩ problem. Rĩu nĩguo okire na magĩũka na ciana na tũkĩambĩrĩria gũikara na tũgĩikara, but tũtianinirio na wiki 2 atacokeire mũtugo ũrĩa wa kũhũraga, ngokaga gũteithũrwo nĩ andũ. Oi, ndũtige gũteng'era. Nĩ mwacokanwo? Ĩĩ. Mwĩrorei-nĩ twacokereria na part 2 ya rũgano rwitũ na Carol Njeri. Ndĩmwĩrire tũriuma gũkũ na nduma nginya tũrĩkie rũgano rũrũ tondũ ruma rũraihu hanini. Na angĩkorwo hihi ndũkuonete part 1 ya rũgano rũrũ, nĩ ngũmwĩkĩrĩra haha comment section, nĩ ngũmĩpin haha, nĩ ngũrũpin haha, kĩu nĩkĩo Gĩkũyũ kĩega, nĩgetha ũhote kũrũmanĩrĩria ũmenye rũgano rwa mbere rĩ ruma atĩa, episode ya mbere na rũrũ twĩnaruo. Gũikara o hau tũkĩenderea na rũgano na Karo. Tuma harĩa rĩrĩ, mũthuri nĩ ohwo, nĩ anyitwo, nĩoka arekio rĩu, auma prison. Akwĩra, "Karo, gũkũ ndũraikara." Gĩtũmi kĩarĩ kĩ? Niĩ ndingĩmenya gĩtũmi kĩarĩ kĩ, tondũ nĩ waigua nĩ mũndũ ũkoretwo remand na nĩ thiaga kũmũ visit. Ngathiaga nginya na atumia a kanitha. Sorry. Mũthenya ũyũ aima, niĩ ona ndiamenyire ũrĩa arutwo thĩiniĩ na aima atĩa. Okire kwagũthagũthwo mũrango, ngĩona nĩwe. Ndahingũra rĩ, ndaingĩrire arũgamire mũrango-inĩ, akĩnjĩra nyume thiĩ kana anjũrage. Akĩnjĩra it's either nyume thiĩ kana anjũrage na acoke njera, na no ekuma ũguo aima njera tondũ ithe ena mbia. No niĩ rĩ, ndakua nĩ ndora na gũtirĩ mũndũ wa kũmũrũmĩrĩra tondũ ndirĩ aciari na andũ aitũ nĩ useless, ona nĩwe ũmateithagia. Icio nĩcio ciugo? Icio nĩ ciugo iria atamũkire. So ngĩrigwo, ngĩona toka na bitterness nĩ tondũ aima thĩiniĩ, no ngĩrigwo atĩ ena bitterness ĩrĩkũ na niĩ nĩ niĩ ngoretwo ngĩthiĩ kũmũrora. Ndũĩ korwo nĩ mũndũ ndiganĩirie, no oke arakarĩte aigĩte ona kuma rĩrĩa ndaikirio thĩiniĩ ndũrĩ woka kũnyona. So niĩ ngĩcoka nyũmba ngĩmũ assume, ngĩthiĩ ngĩingĩra na thĩiniĩ tondũ nĩ ndona ũrĩa oka. Ngĩthiĩ niĩ kũmũbangĩra nguo iria egũthiĩ nacio, egwĩthamba ekĩre aima babu, tondũ aimĩte, mũndũ umĩte njera rĩ, akoragwo na gĩko. You know? Na ndireka ũguo nĩ kũmũnyarara, no ndĩreka ũguo it's a way of welcoming him. Nĩ ingĩamũ welcome wega, no nĩ wona ũrĩa ciugo ciake cioka ciniputĩte off. So niĩ ndathire nyingĩrĩte bedroom kũmũrutĩra nguo ethamba iria egwĩkĩra, ahurũke, rĩu andarĩrie nĩkĩ kĩmũrakarĩtie. So okire akĩbuata bedroom, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Hujasikia vile nimesema?" Ndĩcokere. Nĩ ethamba? Ĩhĩ, ndethambĩte. Rĩu nĩ ũrĩa aima harĩa mũrango thĩinĩ, oka aingĩrĩte bedroom angora, na niĩ nĩ nguo ndĩramũrutĩra. Ngĩmwĩra, "Nĩ nguo ciaku, nĩ nguo ndĩrakũrutĩra, wĩthambe, ũ relax, ũnyue kĩndũ na ũrũme kĩndũ, tũikare thĩ ũnjĩre nĩkĩ njĩkĩte." Akĩnjĩra, akĩringa metha yakoragwo bedroom na rũhĩ, akĩnjĩra, "You don't understand what I'm saying. Nataka utoke." Leave this house. Yes. "If you don't, I'll kill you." Yes, "I'll kill you and nibaki wa, nikienda njera nimezoea sasa na watu wetu watanitoa sababu babaku ako na pesa, ni tajiri. We ni mtoto wa maskini, hata una wazazi. Anyway, we toka uende kwenye utaenda." Hey, ngĩmũria, "Ngũhĩtĩirie nakĩ? Nĩ ndĩrokaga gũkũrora nginya ũkanjĩtagia mbeca ciaku cia kwĩhakanĩrĩra njera nĩgetha wone handũ ha gũkoma, tondũ kũu mũndũ etagio mbeca nĩgetha aheo space njega ya gũkoma, comfortable. Otherwise ũtarĩ na mbeca anga ũkomaga ũtukanĩtio na andũ arĩa angĩ." Ngĩmwĩra, "Nĩ ũranjĩtagia mbeca every day, nilikuwa natuma 1000." We. 1000. Koguo nĩ njera ikaraga ta king. Wanyita? So ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa gwĩka wega ũguo woka ũndakarĩire na ndirĩ ũndũ njĩkĩte. Akĩnjĩra ndirecokera. I'm not going to repeat Ũmũthiĩ. myself. So na tondũ ndarĩ ready kuma thiĩ wĩra-inĩ rĩ, nĩ ndacokaga wĩra-inĩ hakwa salon. Ndokĩte mũthenya, ndiũĩ nĩkĩ ndokĩte, anga ndokĩte nĩ ũndũ wa mwana cukuru, ndetĩtwo cukuru ngĩgera nyũmba. Rĩu nĩ gũcoka ndendaga gũcoka wĩra-inĩ. Koguo ndarĩ ona handbag yakwa o ũrĩa ndamĩigĩrĩire gĩtĩ-inĩ ndoka, ngĩamba kũingĩra bedroom. Rĩu rĩrĩa ndathire gũcomoka rĩ, githĩ tiguo ngĩthiĩ kuga nĩ nyume bedroom ngĩigua mũrango waringaringwo, ngĩthiĩ kũrora ngĩona nĩwe. So ngiuga atĩrĩrĩ, eke nyume thiĩ wĩra-inĩ, ngĩũka hwainĩ nĩ ngũkora ekĩte atĩa, ahorerete. Niĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ na ngiuga atĩrĩ, after all rĩ, no mbara na nĩ ndamenyerire mbara yake. Kũhũrana na Ĩĩ, na maũndũ macoke normal. But kũrĩ kaũndũ kanjĩraga rita rĩrĩ e serious, be careful. So ngĩthiĩ wĩra-inĩ, ngĩcoka ngĩcoka. Ndacoka rĩ, ngĩũka ndiahingũrĩirwo mũrango, ngĩgũthagũtha na arĩ mũirĩtu wa wĩra ahingũrĩre, gũtirĩ mũndũ ahingũrĩire. Ciana ciĩkũ? Onacio ciĩ nyũmba, rĩu itikiumire cukuru, itirĩ nyũmba. Ngwĩciria merirwo ũmwe agerie kũhĩtũka hau, no nĩ ndĩramuona to mũrango wĩna gĩcicio nuthu. Nĩ ndĩramuona gĩtĩ-inĩ akomete, curtain nĩ yeherete. Nĩ ndĩramuona akomete gĩtĩ-inĩ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, arona nginya nĩ ndĩramwĩta. Ngĩhũrĩra baba wao thimũ, ngĩmwĩra gwathiĩ, baba wao akĩnjĩra ũka. Ngĩcoka kwao nĩ Ruiru, ngĩcoka mũciĩ kwĩ daddy. Daddy akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũthondeke rumu yanyu ĩrĩa mũkomaga ũkome, rũcinĩ rĩ nĩ tũkaroka gũthiĩ tũmenye nĩkĩ kĩramũthĩnia. So ngĩrara, rũcinĩ rĩ tũkĩroka na daddy. Twaroka rĩ, ngĩtigwo hanini stairs-inĩ nĩgetha daddy akinye mũrango-inĩ amuone ahingũre. Rĩu ahingũra rĩ, daddy akĩnjĩka ũguo. Daddy twarĩ best, mabeste mũno. Ndarĩ ũndũ ahithaga na maũndũ maingĩ ona nĩwe wandeithagia. Nĩguo anjĩkire ũguo. Rĩu ngĩũka ngĩingĩra, akĩambĩrĩria kũrehe bunjo akĩraga baba wao nĩ ekũnjũraga. Ngĩmwĩra baba wao, baba wao akĩmwĩra ndũkũmũraga ndĩ haha. Ndĩrenda kũmenya nĩkĩ, nĩgetha tũkiuma nake haha rĩ, menye mahĩtia make nĩ marĩkũ. Akiuga ndarĩ ũndũ anjĩkĩte no ndiramwenda gũkũ. So niĩ rĩ, baba wao agĩkĩmwĩra tũtingĩgũtiga gũkũ na ciana, nyina atarĩ gũkũ na nĩ ciana cia airĩtu. Koguo rĩ, ndĩrathiĩ nao, waigua nĩ ũgũka tũcire mũciĩ rĩ, nĩ ũgakora andũ aku mũciĩ. Ngĩra baba wao na huyu aende kama ameenda kwenye ataenda kwao, asikanyange kwetu, huko ni kwetu si kwao. Baba wao akĩmwĩra ĩhĩ, nĩwe wamũrehire gũkũ. Koguo nĩ Na witũ. Ngĩkwĩra ũyũ nĩ wanjĩra nĩ mwana wa ndigwa. Koguo niĩ ndatuĩka ithe tondũ ndarĩ na aciari. Koguo niĩ ndũkanjiguithie ũndũ. So ndathiĩ nake mũciĩ kũrĩa wamuonirie, tondũ korwo ti kuo mũciĩ kwao ũngĩamũtwarire kũngĩ. So tũkĩinũka. Twathiĩ mũciĩ rĩ, daddy akĩnjĩra na ndũgũikara haha nawe, thiĩ wĩra-inĩ waku tondũ ciana ciĩ gũkũ na ndĩ gũkũ. So okorwo mwanake nĩ ekwĩkomonga nĩ egũka. So ngĩthiĩ ngĩtinda wĩra-inĩ, ngĩhinga wĩra ngĩinũka rĩu kwa daddy. Ndathiĩ daddy akĩnjĩra ndũgũikara haha, ciana nĩ ngũikara nacio, ciana ciĩ mũciĩ. Na kuma ũmũthĩ ici ciana rĩu ndiramũcokeria. Mũrĩrũaga mbara cianyu, ciana ici itekuona. Rĩu koguo ciana ici kuma ũmũthĩ itikuma gũkũ. Ngũrie kĩũria rĩ, Karo rĩ, your father in law, mother in law arĩ ho? Aca, nĩ akuĩte mbere ya hike kũu. Ĩĩ. Nĩ akwĩra ciana ici Ĩĩ, itikuma hau rĩu rĩngĩ, koguo cigũikara kũu permanently. Onake nĩ ambĩrĩria kwaga gũtũ trust tũrĩ erĩ. Akona ciana ici nĩ maũndũ marĩkũ cionaga, nĩ mbara iria akoretwo agĩ solve. So ndathiĩ akĩnjĩra ndũgũikara haha, ũgũthiĩ o gwaku, tondũ ndanoka rĩ, thiĩ o kuo, kũu nĩ gwaku. Niĩ ngĩthiĩ. Ndathiĩ rĩ, ndakorire already ena mũtumia ũngĩ nyũmba. Mũtumia uuma ho. Madam ona nĩwe wahingũrĩra mũrango. She's very comfortable. Ni ule ndagakorwo nĩ Aca, nĩ akoretwo na ũngĩ. ciana another one. Ah, atumia nĩ ndona ngĩte cari rũgano rwakwa nĩ rũraihu. Atumia niĩ ndamenyerete kuona tiga kuona. Okay, nĩ amenya nĩwe ũroka ahingũra mũrango. Mũtumia As- ndaramenya nĩ mũrango kwaringaringwo. Wagũthagũtha, Nake ũyũ e bathroom agĩthamba. Rĩu nĩ Ũyũ nake acokire nĩoka nĩ acokire kũhingũra. kijana. Ũyũ nake nĩoka Kijana kũhingũra rĩu. na ekĩrĩte cati ya mũthuri wakwa na kĩnyatha kĩa mũthuri wakwa. Nĩwona? No ndangĩkorwo ndoĩ ndeto ciakwa tondũ nguo ciakwa ikĩrĩ all over. Wanyita? Tondũ ndirĩ nguo njeheririe. So ngĩmwĩra, ngĩingĩra akĩnjĩra wewe ni nani? Ngĩmwĩra unafaa kujua vile umefungua nimeingia mimi ni nani. Tondũ ndinoria ng'ania kana ng'ania gũkũ nĩ gwakwa. No tũrakĩaria gĩthweri. Ndĩraria gĩkũyũ nĩ ũndũ wa show. Yes. Haya. Ndaingĩra rĩ, agĩteng'era agĩthiĩ akĩmwĩta bedroom, bathroom, akĩgũthagũtha akĩmwĩra babe, babe, nani amekuja. Akĩmũria nani nani, akĩmwĩra toka uone. Na nĩ atumia me kĩmũgambo ta kĩa mũndũrũme kĩritũ. Toka uone. Haiya. He. Rĩu rĩ, niĩ naniĩ rĩ, ngĩciria thiĩ bedroom ndute nguo tondũ ndirĩ na nguo. Mũtumia ũrĩa ngĩthiĩ kuga nĩ nyingĩre bedroom agĩũka agĩka ũguo. Akĩnĩ block kũingĩra bedroom. So ngĩcoka sitting room ngĩikara thĩ. Bedroom nĩ yakwa ũraingĩra ya. Agĩũka akiuma bafu eyohete taurũ. Akĩnjĩra ndĩrenda Ona ngĩhingũria maitho ũguo. Nĩmangĩgũtharĩkĩra Ngai. Ngĩhingũria maitho ũguo. Not only kwa hii nyumba yangu. Tondũ ndona ũgwati hau. Nginya within kũu The plot, compound. ndigakorwo ndĩ kuo. Ngorwo Na kũu mũraikara nĩ gũkombora kana nĩ gwake? Nĩ gũkombora. Na arakwĩra ndikanakuone gũkũ. Confident nĩ na uchungu nĩ ta mũndũ ndĩrekĩte kĩũndũ niĩ ndageragia kũrigwo nĩ atĩa ndĩmwĩkĩte. Ona nĩ gwake akĩrĩ kwene kũu. Onake angĩkiuma na wĩingĩre. So, A new tenant. Ngĩmwĩra ndĩrenda nguo akĩnjĩra gũkũ gũtirĩ na nguo ciaku. Kumbuka vile ulikuja kwangu ukiwa na matangari. Huku ni kwangu na nguo zenye ziko huku zimenunuliwa na pesa zangu na sweti yangu. Kwa hivyo gũkũ gũtirĩ nguo yaku. Ona icio wĩnacio no harĩa ingĩconoka gũkũingata njaga no ũcirute ũthiĩ ũguo. Tondũ ndũrĩ nguo yaku gũkũ ona ĩmwe. Ndangari iria wokire nacio nĩ ciathirire. Anaongea hivyo. So niĩ madam akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ebu toka. Toka. Nĩ arĩa mena kĩmũgambo kĩritũ. Toka. Kĩraria ta kĩmanman. Kĩũmayũyũ. Ii, kĩmũgũrũko nĩ ta kĩmũndũ kĩa bangi. Nĩ wonaga atumia arĩa makoragwo mahana kĩmũndũrũme nĩ ta kĩmonda. Bu toka ni nini sasa? Ngĩona gĩkĩ kĩahota kũharagania. Gũkũgũtha, yeah. Niĩ ngiuma ngĩthiĩ ngĩcoka kwĩ daddy ngĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ. Akĩnjĩra nĩngakũgĩrĩra nguo rũciũ tondũ ndũngĩgĩikara ũtarĩ na nguo. But in the meantime akĩhe 5,000. Akĩnjĩra thiĩ ũcarie tũkuo tũigana ũna twa gwĩkĩra tondũ ona niĩ ndirĩ na guarantee atĩ nĩ agathiĩ eke atĩa? Anengere. Anengere. So ngĩthiĩ ngĩetha tũkuo na ngĩtinda wĩra-inĩ wakwa itanainũka rĩ, mwene nyũmba ũrĩa wakomborithĩtie nyũmba ya wĩra rĩ, agĩũka mũtumia etagwo Nyambura. Agĩũka ngĩmwĩra ũrĩa twarĩ free nake. Ngĩmwĩra ũrĩa kũrathire na mbere, ngĩmwĩra situation yakwa ũrĩa ĩhana, ngĩmwĩra ndĩreciria atĩrĩrĩ, tondũ ndahota kũremererwo nĩ maũndũ rĩ, nyũmba ĩno rĩ, ndĩreciria ndĩmĩrekie end month, ndute indo iria ciothe ciĩ nyũmba, ciĩ gũkũ, thiĩ ngacige kwa daddy, tondũ niĩ ndiramenya maica makwa ũrĩa megũikara from now. Na tondũ ndirĩ na thirĩ rĩ, na ndĩna deposit ya mĩeri ĩngĩ ĩrĩ rĩ, ona no ndĩcirie gũcikarĩra handũ ha ũnjokerie. Akĩnjĩra okay, ngĩmwĩra nĩ sawa, ngĩinũka. Ngũka rũcinĩ ndakorire mũtumia ũcio ahingĩte nyũmba na makuburi. Akanyĩrĩire makuburi ũguo. Ngĩrigwo nĩkĩ gĩtũmi. Agĩcoka Agĩthiĩ gwa cibũ agĩthitanga atĩ ndĩrenda kũra, aramenyire ndĩrenda kũra na ndĩna thirĩ. Na akĩhe cibũ mbia wa area ĩyo. Gũthiĩ gwa cibũ ona ndageria kũruta nginya marĩthiti ma up to date, one ndirĩ nginya na arrears, ndirĩ nginya na thirĩ wa mweri ũcio. Nowe wĩna thirĩ waku. Nĩwe wĩna mbeca ciakwa. Ndangĩigua. Kĩrĩa mũtumia ũyũ arĩ na bata nakĩo nĩ indo iria ciarĩ nyũmba ĩno. Oh yes. Wanyita? Macini icio ciothe cia salon, cia kĩnyũthi, beauty shop ihũrĩte ũguo, nĩ ndakoretwo ndambĩrĩirie kwendia mĩgeka yaihũrĩte kũu na itĩ cia plastic. Yani aingĩrirwo nĩ tamaa ya indo icio. Ona kaba ũngĩagĩthiĩte akorage ũmwĩrage nĩ hamire. Ona iguo ndacokire kwĩrira. Rĩu indo nĩ igũthiĩ. Ciathiĩ ũguo, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndonire, ndaimire ũguo. Na after one week cibũ ũcio akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra tondũ nĩ watigire nyũmba yene wahinga rĩ, ngĩmwĩra nyũmba ĩyo ndahingĩte ngĩinũka ũrĩa hingaga, kuburi icio ingĩ nĩ ciake na ndiũĩ ahingire nĩkĩ, na ndageria gũkũ explain ĩra akĩnjĩra rĩu rĩ, na tũkĩaria na cibũ rĩ, nĩ ndĩraigua macini cia grinder ikĩrĩra atĩ nĩ kuburi ciakwa rĩu iratinio mahingũre marute indo tondũ nyũmba no nginya ĩkomborithio. Kaũndũ kau gothe gekĩkire gatianinire wiki ĩmwe. Gũtunywo nyũmba, kũhingwo, kũbunjwo na kũrutwo indo, gũtirĩ notice, gũtirĩ kĩ, na cibũ nĩ warũgama na thigari ciake mandunye indo. Nĩkĩo ũiguaga andũ nĩ monaga maũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao, ũkarigwo maũndũ maimaga kũ. Haya, nĩ ndathiĩ, gũtirĩ kĩndũ ndathiĩ nakĩo. Wĩra nĩ ũcio mũtumia ũcio nĩ oya, ona gũtuĩka rĩu ndimenyaga kana hihi makĩaririe na ũyũ. Nĩguo ndĩrecirĩria. Ĩ, nĩgetha ndirĩ ndamenya. So ndainũka ndathire ngĩra daddy atĩ niĩ daddy ndigũikara haha, ndirĩ na wĩra wa kũruta, ndirĩ na mũciĩ gũkũ, ũrĩa wandehete gũkũ nĩ mũciĩ na ndirĩ naguo, nĩ ũrathirire, ndigũikara haha, reke ngethe ũtũro. Akĩnjũria, "Rĩu ũrathiĩ kũ?" Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Daddy aheire 20K, no nĩ ndamwĩrire atĩ hena my friend ndĩrenda gũthiĩ kũrĩ we na gũkũ Kiambu, athiĩ ahe toro, nyambe thiĩ nitulize meciria menye nĩ atĩa. Akĩnjĩra, "We thiĩ, no ũmenye gũkũ nĩ mũciĩ, ũngĩkaigua nĩ waga handũ, gũkũ nĩ mũciĩ ũgoka." No rĩu nĩ ndatuĩkĩte tired. Ndathiĩ rĩ, ndathire kwa madam ũcio, ũcio nake madam ngĩkora nake nĩ aigire kĩrabu. Ndakora nĩ aigire kĩrabu rĩ, akĩnjĩra arĩ my friend mũno, ndanamũteithia maũndũ maingĩ, koguo ndathiĩ rĩ, anjĩrire nĩ wega, ona nĩ ndakoretwo ngĩmwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera through, koguo anjĩrire nĩ wega anyona, akĩnjĩra, "Ikara gũkũ na ndũkanaigue wĩna thĩna." But for me ndiguaga ndĩ comfortable tondũ wa wĩra ũrĩa araruta, nĩwona, na ndirenda kwĩ engage na maũndũ, ndirenda kuga nĩ mehia areka, no kwĩna maũndũ ndĩrenda kũ avoid kwĩ engage namo ndĩ thĩna-inĩ tondũ ndarĩ vulnerable, nĩwona, ũndũ wothe ũngĩokire across me nĩ ingĩawoire, koguo ndĩrenda gũikara haraihu na maũndũ mangĩ njikia ũndũ nga regret later. So ngĩmwĩra one Sunday, ngĩmwĩra niĩ ndathiĩ kũmenya Rũngai kũ, ngiuma ngĩthiĩ. Ndathiĩ ndoka bus station rĩ, rĩrĩa ndonire mũmathai eyohete cuka aingĩra ngari, ndaingĩranirie nake ona ndioririe ikanga ngari nĩ mbeca cigana kana Kĩmenye ĩrathiĩ wathiĩ kũ. Rũngai-inĩ kwa Niĩ Maathai. ndamenyire nĩ Rũngai-inĩ kwa Maathai. Rĩrĩa ndaingĩrire ngari yathire Gĩtengera, nĩwona. Ũgũthiaga Rũngai. Yathiaga Gĩtengera, no tondũ ndinoria rĩ. Warandire Kitengela. Yes. Rĩu rĩrĩa ngari yakinyire mũico rĩ, ngĩũria ikanga atĩrĩrĩ, "Gũkũ nĩ Rũngai?" Akĩnjĩra, "Aca, ũgũthiaga kũ?" Ngĩmwĩra ngũthiaga Rũngai. Akĩnjĩra, "Ndũnanjũria, ũingĩrire ngari na waikara thĩ, ndeciria nĩ ũramenya kũrĩa ũra, koguo rĩ, ũikare hau, ngĩcoka taũni tũcoke nawe, thiĩ nguonie ngari cia Rũngai." Ngĩmwĩra, "It's okay." Reke ona gũkũ rĩ, njũrũre nĩ nyũmba gwetha ya wĩra. Akĩnjĩra ona gũkũ nĩ kwega gũkĩra Rũngai. Akĩnjĩra, "Ah, nĩkĩo ona ũhĩtirie, tondũ gũkũ nĩ kwega gũkĩra Rũnga." Rũngai. Uma mũbango wa Ngai. Niĩ ngĩmwĩra kĩreke nyambe njũrũrange. Agĩta ikanga rĩngĩ akĩmwĩra, "Ndĩrenda gũkũhe scondi ya taũni, ndĩna mũgeni ndĩnake gũkũ ĩ, ndĩrenda kũmuona ngĩ around." Ngĩmwĩra, "Hapana, reke thiĩ ndĩ wiki." So ngĩgĩthiĩ, ndathiĩ rĩ, kũrũranga rĩ, ngĩona agency, ngĩona agency, ndona agency rĩ, ngĩingĩra kuo ngĩũria nyũmba aya ma house management, ngĩona nyũmba, ngĩona nĩ maheanaga nyũmba. Ndona nĩ maheanaga nyũmba rĩ, ngĩmoria kana no mahe kanyũmba karĩa menako kanini. Makĩnjĩra kanyũmba karĩa twĩnako kanini rĩ, nĩ ka 4000 na deposit 4000. Ngĩmera it's okay. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, meciria marĩa ndĩnamo rĩ, ndĩreciria thiĩ nyũmba ĩyo, ngũre ndawa nyue, ndĩyũragĩre kũu, nguĩre kũu. Kũndũ matakahota gũ trace mwĩrĩ wakwa wĩkũ. Rĩrĩa ndathire. Roho ũrĩa wa gĩkuũ bado nĩ ũraikĩrio roho ũcio. Ĩĩ, ndũĩ rĩu ndangĩtigana naniĩ nginya akaheana kĩrĩa eranĩire. Rĩrĩa ndathire ndonio nyũmba rĩ, ngĩkora nyũmba ĩrĩa yathamirwo ta hwaĩ, ĩna maratathi, magathĩti ndũ, ngĩkĩra ngĩthiĩ kandirica na magathĩti, ndiendaga kuona ũtheri. Ngĩcoka marĩa matigarire na makotoni na kĩ ngĩmacokanĩrĩria ngĩara kikoi ndarĩ nakĩo ngĩkoma. Sandi ndakomire thikũ icio 3 days itarĩ ndokĩra. Tondũ ndaigĩte nyambe ngome njoke thiĩ njethe ndawa njũke nyue. Ngai ahũrire na toro. Rĩrĩa ndokĩrire ũguo rĩ, ndakomete anga ndiũĩ kana kwarĩ Sunday, kwarĩ Saturday hwainĩ rĩ, ndokĩrire anga gwĩ Tuesday. Ndũrĩaga ndũnyuaga? Ũrĩa ndakomire Ngai anjĩkĩrire gĩtoro. Yani ngĩthiĩ. Yani ta ũthiĩte half. So rĩrĩa ndokĩrire rĩ, ndokĩririo nĩ inegene, commotion ya andũ. Nĩ mũrango marageria gũtua. Tondũ he mũndũ okire agĩkombora nyũmba haha. Akĩkombora nyũmba na ndarĩ ima. Tũtionire aingĩria indo. No ndarĩ ima. Ngai. Rĩu rĩ, nĩguo rĩu ndokĩrire. Ndokĩra rĩ, rĩrĩa ndokĩrire rĩmwe ũguo rĩ, ndakororire, ngĩminjũkia thakame rũthingo-inĩ, ngĩ splash thakame rũthingo-inĩ. Nĩ rũkũngũ rũrĩa nyuĩte haha, nĩ heho ĩrĩa ngucĩtie. We. Nĩwona? Ngĩũkĩra rĩu ngĩona Ngai nĩ gũkua ndĩrakua. Hatirĩ ndawa wanyuĩte, nĩ wanyuĩte poison? Rĩu ndĩraigua ndakomire nĩgetha ndokĩra thiĩ ngethe kũndũ ingĩgũra ndawa nyue ya mbĩa ngue. Rĩu nĩguo rĩu ngĩigua rĩu gĩ commotion. Ndĩraigua ruo gĩthũri ndirahota nginya kũhihia. Ĩĩ, ndĩrageria kũhihia ũguo narĩ nginye mũrango-inĩ no Ngai nĩ andeithirie ngĩkinya mũrango-inĩ ngĩhingũra. Ndahingũra rĩ, rĩu andũ arĩa marĩ mũrango-inĩ aingĩ magĩtitimũka makĩũra. Hagĩtigwo andũ biũ na caretaker akĩnjũria atĩrĩrĩ, wewe ni nani? Ngĩmwĩra mimi ni mwenye hii nyumba no nĩ ndĩra struggle kwaria. Akĩnjĩra kwani hii nyumba haina vitu? Ngĩmwĩra shida yako ni gani? Nimekulipa? Nĩngũrĩhĩte nyũmba? Nĩndĩhĩte wabici na ngĩheo rĩthiti. Hukuambiwa, niliambiwa lakini tunashangaa uliingia kwa hii nyumba. Rĩu hau nĩho ndamenyeire ngomete thikũ cigana. Uliingia kwa hii nyumba umekaa huko siku tatu hujaitoka, tunashindwa ni nini? Ngĩmwĩra basi si umeniona isikusumbue tena. Nĩguo rĩu mapungukire magĩthiĩ. No nawe nĩwamenya hau uko sawa. Mathiĩ rĩ, ũrĩa watigirwo hau rĩ nĩ my immediate neighbor mũrango ũcio ũngĩ. Ngĩmũria nĩũĩ handũ he thibitarĩ? Akĩnjĩrĩra, akĩnjĩra kũu nĩ kũrwara, ngĩmwĩra ndaingĩrire nyũmba ĩyo ngĩrwara ngĩremwo nĩ gũkĩra, nĩ hĩndĩ ndahota gũkĩra. Rĩu nĩwona nĩ ndamũ twist, no ngĩkoma ndiarĩ handũ ndiarĩ mũrwaru. Rĩu nĩ ũyũ nda twist nĩgetha anjĩrĩre thibitarĩ, akĩnjĩrĩra. Ngĩthiĩ o kahora ngĩthiĩ ngĩkinya, ngĩthiĩ ngĩra ndagĩtarĩ, akĩndora agĩthima akĩnjĩra hiyo kifua you have pneumonia. My goodness, unaishi umekuja na nani? Ngwĩciria endaga kũndũma nga admitwo kũndũ. Ngĩmwĩra niko peke yangu. Unaishi wapi? Kwa Thimũ plot nĩ gani? wahoririe hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ gathimũ ndahoririe immediately ndaingĩra. He? Rĩu nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, unaishi wapi? Ngĩmwĩra hata sijui huko kunaitwa aje. Akijua kwani wewe ni mgeni hapa? Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩ mũgeni. Ona ndiũĩ kũu gwĩtagwo atĩa, ona gũkũ in general ndiũĩ ona gũkũ ndĩ ndiraririkana ũrĩa kũretwo. Akĩnjĩra gũkũ gwĩtagwo Gĩtengera, ũraimĩte kũ? O rĩmwe hakiri ciakwa igĩcoka. Ciana ciakwa, mũciĩ wakwa mangĩrĩra, ngĩrĩra. Ndagĩtarĩ ndawa iria anjigĩire hau nĩgetha njerethere ũrĩa ngũnyua rĩ, agĩcigucia. Akĩnjĩra ona rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩra ngĩaragia, ngĩaragia mathĩna makwa. Ndagĩtarĩ athikĩrĩria rĩ, anjũririe atĩrĩrĩ, ulikula lini last? Ngĩmwĩra hata sikumbuki. Hau rĩ, clinic yake yarĩ rĩ, harĩ na mũkawa mwena ũrĩa kona. Akĩnjĩra enda pale kwa hoteli uitishe maziwa. Ngĩthiĩ ngĩtia iria, ngĩnyua, na akĩnjĩra he ũrĩ warm. Ngĩnyua iria warm na kĩ mug. Ngĩcoka akĩnjĩra ndigũkũhe ndawa, amba ũinũke. Ũthiĩ ũkome wega, nĩ ũrakoma wega? Ngĩmwĩra ngomaga thĩ. Athikĩrĩria akĩnjũria wĩna mbeca? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra kĩra harĩa ĩrĩa supermarket ĩtagwo Eastmart. Nĩ ndĩrona nĩ haigĩtwo mattresses nja, ũthiĩ ũgũre mattress na ũgũre mũrengeti. Ũthiĩ ũkome wĩhumbĩre na ũtanakoma rĩ, ũ make sure nĩ wanyua iria rĩngĩ. Ngĩthiĩ ngĩnyua iria o ũrĩa anjĩrire ngĩkoma. Ngĩũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ ndirĩ handũ. Mwĩroreri nĩ twacokereria tabarĩra nĩ Ũmĩrĩria Show. Nĩ waigua rũgano rwa Karo rũthiĩte rũthiĩte rũthiĩte. Ngai rũgano rũrũ nĩ rũnene, nĩ rũnene nĩ rũnene. Tũgũthiĩ tũrwĩkĩte ũguo tũrĩkĩte ũguo onokorwo rũkarĩka December, na kũu nokuo tũkarĩkĩria. Twĩ harĩa rĩu rĩ, Karo aikaraga nguga ta kĩ, ti ta mũndũ wa kawaida. Ndĩrenda kuga ta nyamũ, tondũ ndathambagia nyũmba, ndarugaga nyũmba ĩyo, aikaraga tu aikare. Depression. Hau nĩho tũrĩ. Koguo ũikare mĩtambo-inĩ, subscribe, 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 like video na ũtwandĩkĩre comment atĩ rũgano rũrũ rĩ, ũreruta atĩa naruo. Karo, nyũmba ndũgathambia madam, madam mũirĩtu, Ona ndionaga mũrembo, gĩko. mrembo aoci nyumba. Hata mimi niko na uchafu. Ndirona nginya Hata gĩko. uogi. Ona niĩ ndirona gĩko. Nĩ ndĩrethamba but Sikuogaire. Yes. Nona no mũthenya ũmwe nĩ nda decide atĩrĩrĩ, nĩ ngũthambia nyũmba ĩno. Na hĩndĩ ĩyo ĩrorete kũnina mĩeri ĩyo kuma rĩrĩa ndamĩingĩrire. Ka mattress harĩa ndaingĩrire ngĩigĩra igũrũ wa makotoni marĩa ndakomeire thikũ ya mbere rĩ, ndaingĩra rĩ, ndokire ngĩkaigĩra makotoni-inĩ mau rĩ, niĩ ndaimaga ngathiĩ ngagũra irio ngarĩa ngacoka ũguo. No nĩ ndakinyĩte handũ he mũtumia twamenyanĩte nake gatuka-inĩ, ngamwĩraga anjethagĩre wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo. Na nĩ anjethagĩra. Na ndathiaga kũhũrĩra andũ nguo na ngamathambĩria nyũmba. No mangĩhĩtia manyume thutha mone kanyũmba karĩa nyumaga, ona matingĩgetĩkĩra ndĩmathambĩrie nyũmba rĩngĩ. Nĩ to mekuona wako sawa. Yes. No niĩ ndaiguaga ndĩ comfortable kũhana ũguo. Ndiaiguaga ta ingĩgaitĩrĩria maĩ kanyũmba kau. Kahanaga tarĩ ko kahĩtĩirie. Nĩwona? So mũthenya ũmwe ngĩ decide gũthambia kanyũmba kau. Ngĩoya kĩraĩ, ngĩkĩra maĩ, ngĩkĩra thabuni, ndambĩrĩirie na rũthingo. Ngĩthambia ngiuga let me get back to my life ũrĩa mũtũrĩre wakwa ũkoragwo, back to myself. Rĩu rĩ, ngĩthambia rũthingo, ngĩthambia rũthingo, hakiri ciakwa itiranjĩra atĩrĩrĩ, maĩ maya maraitĩka rĩ, marathiĩ kũ? O rĩmwe rĩrĩa ndacokire gũstuka rĩ, harĩ na mũrango, ĩĩ mattress yarĩ nja. Harĩ na mũrango wa mbaũ, between room ĩno ndĩrakoma na ĩno ĩngĩ hena mũrango wa mbaũ ta wa kũingĩra the next room. No kũu rĩ, ndona nĩ kwa mũndũ ũngĩ. So kumbe maĩ maya rĩ, harĩ niĩ nĩ kwa mũndũ ũngĩ. Maĩ maya ndĩrathambia maraingĩrĩra mũrango makaingĩra kũu kũngĩ next. Mũrango wa mbaũ harĩa thĩ. Hĩ! Ngĩigua angĩkorwo kũrĩ ũndũ thũire Sunday, nĩ haro. Ngĩona rĩu nĩ ndaharana na andũ. Ĩyo haro. Ngai, niĩ ngiuma nja. Ngĩra mũtumia ũcio warĩ my neighbor atĩrĩrĩ, mwene nyũmba ĩno rĩ, nũ? No ũmũnjĩte na maĩ maingĩra, maingĩrĩra mũrango-inĩ ũcio na tokorwo kwĩna kĩndũ gĩa thitima thĩ kana kĩndũ kĩngĩthũka. Oke ahingũre ndĩmũrutĩre maĩ please, ndikwenda. Mũtumia ũcio akĩndora, maikarĩte, mũthuri wake amũikarĩtie hau, mũthuri wake akĩndora agĩ smile. Nĩwe wokĩrire handũ ha mũtumia, tondũ mũtumia anjũririe nyũmba ĩrĩkũ, ngĩmwĩra ĩno next. Nake mũthuri agĩũkĩra, agĩũka tũkĩingĩra nake nyũmba, akĩhingũra mũrango, akĩnjĩra wakũnengeria nyũmba ndakwĩrire wakomborire nyũmba double room. Oh, nĩ iria cikoragwo na double. Yes. Ona gũkũ no gwaku? Ĩni, no ndiũĩ na njikaraga nyũmba ĩno rumu ĩmwe mĩeri ĩyo. Rĩu nĩ depression kana ĩgwĩtwo kĩ? I don't know. No ũmenye atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ wona ndahingũrwo wa kuma nja rĩ, ũyũ wa kuma nja ũkomagĩra ũyũ ũngĩ, ũkahumbĩra haha. No hwainĩ ngĩkoma rĩ, hakiri ciakwa itirĩ cieciria atĩrĩrĩ, mũrango ũyũ ũngĩ ũingĩraga rĩ, eh? Mwene aingagĩra kũ? Aingagĩrĩra kũ? Tondũ ndũrĩ na mũrango wa kumĩra na nja. Hakiri ciakwa itirĩ cieciria ndore kana nyũmba ĩyo nĩ ĩrĩ mũrango wa kuma na nja. Tondũ we wendaga rumu tu wĩyũragĩre. Karumu kanini, By the way, ona yes. ndwarĩ rumu atĩ ũmenye ĩno kwĩna rumu igĩrĩ kana ithatũ kana inya. Just a room. Exactly. So, mũthuri ũcio ahingũrire gacũhĩ ũguo akĩnjĩra nĩ Ujui hiyo wakoire nyumba ni nyũmba. yako? Ngĩmwĩra kumbe ona andũ nĩ maragia. Makarigwo atĩrĩrĩ, we ikaraga rumu ĩmwe ĩno ĩngĩ nginya ndekagĩra katĩni, ikaraga oro ũguo, agĩkomboraga double yake. But I didn't know. Wanaona kuna shida. He, niĩ rĩ, kuma hau, mũthuri ũcio rĩrĩa aimire nja ũguo, ndaingĩrire kũu maĩ-inĩ mau ndaturirie maru kũu. Kwĩra Ngai nĩ Restore thengiũ. my life now. Ngĩra I'm Ngai, not oh, okay. So Ngai nĩ wanjarĩria through gĩko gĩkĩ wanjĩra my future is bigger and wider. Not ti kanini ũrĩa ndĩreciria. Future yakwa nĩ njariĩ na nĩ nene, nĩ niĩ ndĩramĩ Ũra limit. Ndĩra You're limiting limit. your life, yeah. Nĩwona? So ngĩra Ngai nĩ thengiũ, ngĩtĩkĩra rĩu gũtũra. Ngĩ decide gũtũra. Ũkĩra Ngai rĩu niĩ nĩ ngũtũra. Ngĩmĩthambia, ngĩmĩthambia yothe nginya onayo rũthingo ngĩka atĩa. Ndaimire hau ngĩthiĩ kũgũra sofa set. Nĩ ndagĩa na sitting room na bedroom. Ngĩthiĩ ngĩgũra gĩtanda, mattress nĩyo ndaigaga thĩ, ngĩgũra gĩtanda, ngĩgũra sofa set, ngĩgũra riko rĩa meko, ngĩgũra tũthaburia, ngĩambĩrĩria ka life kega. Ngĩikara na ngĩra Ngai nĩ nda accept Ona gũtũra. makĩona hey, madam wĩ sawa nĩ arehe indo. Na makĩona nĩ njerũ gũtirĩ kĩndũ ndagĩra handũ. So ngĩ decide gũtũra na ngĩambĩrĩria rĩu gũtũra. Rĩu ngĩikara hau. Itaikarĩte mĩeri ta ĩtandatũ gũthira ndĩ kũu rĩ, ndĩ kũu rĩ, ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ my daddy in law. Akĩnjĩra mwanake nĩ arwarire na akĩrwara mũno. Nĩ ũkwenda ũke ũmuone tondũ nĩ araiga ũke ũmuone. Ngiuga niĩ ndigũka kũmuona. Akĩnjĩra ĩhĩ ũka, mũndũ nĩ Oh, now ohanagĩra. the your ex. Yes. Ngiuga eke thiĩ tu. Tondũ ona angĩkorwo nĩ niĩ Ngai ũraheire chance ĩngĩ ya gũtũra, onake reke ndĩmũhe chance, reke thiĩ ndĩmuone. Ngĩthiĩ agĩthaitha tũkĩaranĩria, gũgĩtuĩka nĩ tũgũcokana. No ngĩmera niĩ ndigũcoka Ruiru na ndigũcoka Kahũa, oke kũrĩa ndĩ. Na akiuga hatirĩ problem. Rĩu nĩguo okire na magĩũka na ciana. Na tũkĩambĩrĩria gũikara na tũgĩikara but tũtianinirie ona wiki igĩrĩ. Atacokeire mũtugo ũrĩa wa kũhũraga. Ngokaga gũteithũrwo nĩ andũ. Oi, ndũtige gũteng'era. Nĩ mwacokanwo? Ĩĩ. Hĩ, ũhamie indo iria ningĩ ũrehe gũkũ? Irĩkũ? Ĩ kũrĩa ũgĩikaraga. Ĩĩ tiwe wagĩũka gũkũ njikaraga. Nĩwe woka. Nĩ mũraigua ndeto. Nĩwe woka rĩu noka na ciana. Na rĩu haha nĩho andehera nginya nguo ciakwa na indo ciakwa iria ndatigĩte ciothe. Citũraga o kuo. Ĩĩ nĩ andehera kila kitu. Oka rĩ, although nguo ciakwa nĩ ciamicire nyingĩ mũno, nĩ ndagire nguo ciakwa nyingĩ mũno. Oka rĩ, tũgĩkĩambĩrĩria gũikara, no nĩ akinyire handũ akĩambĩrĩria mũtugo ũrĩa wake. Nĩ kũndũ kũgeni ndarĩ atũra, arathiĩ akanyua, agoka e mũrĩu, agoka ũtukũ biũ, nĩ kũhingagwo ngĩti, rĩu niĩ nĩ niĩ gũthiĩ gwetha caretaker kũrĩa ekuma oke ahingũre ngĩti. Nĩ ndambĩrĩirie kũharacwo ngĩragwo nginya thame. Tondũ wa mũtugo ũcio, no ke mũrĩu ndara ndaretana calmly. Ndarĩ na Nĩ heshima. kũhũra na bunjo na mahiga na nakũ. Na ndamũkania akahũra. Ngateithũrwo nĩ Nĩambia andũ a gũkũhũra mburoti. ningĩ? Ĩĩ. Maĩ moka mokaga ũtukũ ndathiĩ gũtahĩra maĩ agoka kũhũrĩra mũberethi. Atĩ nyumire nja ndamũtiga nyũmba. O kũmwĩra nĩwe nĩwe ũrokire gũkũ? Oya Ĩĩ, tũkuo twaku. ndũngĩmwĩra. Niĩ nĩ ngũmwĩra. Nĩwe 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 ũrangorire gũkũ na Niĩ ndingĩhota. Egwĩkũraga. Rĩu kĩrĩa Nĩ rĩu atĩa hĩndĩ ĩyo arenda nĩguo kuonania? ndandeclare rĩu gũtigana biũ. Nĩwona? Na rĩu ndatiga Yani ndarĩ na gũtigana thoni. nake rĩ, nĩho rĩu mbara ĩkwambĩrĩirie ĩrĩa njũru biũ, ti yake rĩu ya kĩroho. Nĩwona? Nĩa decide na ndamwĩra hihi niĩ ndigũikara nawe, nĩ ndakuohera no ndigũikara nawe na nĩ njethete nyũmba nĩ ngũthama. Na ngĩra baba wao, ngĩmwĩra niĩ nĩ twaremanwo nĩ ndetha nyũmba na ngĩmwĩra nĩ ngũthama. Mwanake na ngĩmwĩra rĩu ona thaa ici tũtikũng'ang'ana ona ciana ciaku kua. Ũthiĩ nacio kana mũikare o gũkũ tondũ niĩ nĩ ngũthama na ngũthama na indo ciakwa. Rĩu kĩu nĩkĩo kĩamũremire tondũ we ndarĩ na kĩndũ. Indo iria ciothe ndamũtigĩte nacio nĩ endirie na akĩnyua. Ndarĩ ona kĩ? Ndarĩ wĩra nginya nĩ abutirwo. We? Nĩ kũnyua agĩtuĩka akĩnyitwo nake ndiũĩ kana Nĩ nĩ addicted. depression kana nĩ Nĩ nakũ. addicted. Rĩu rĩ nĩ akiumire agĩthiĩ. Athiĩ rĩu tũgĩtigwo na ciana ciakwa. Na tũgĩikara na ciana ciakwa. Ngai, ciana ciakwa ciatecwo ĩ, mwana ũkaigua nĩ athire thukuru nĩ agũthwo nĩ motorbike. Mwana nĩ athire anga nĩ gũtiagaga tũ incidents haha na harĩa. Mwana nĩ onire gaka, nĩ onire gaka, yani ndatũraga every time na kũhahũka. Arabu mwana ũyũ mũkũrũ rĩ, ũyũ wakwa rĩ, akĩikio gĩ spirit. Mwana nĩ oyaga nginya mũcere na na maguta na mũtu agatukania ciothe Ngai. ndoo-inĩ. Wona wathiĩ kũmũhũra ũkona mwana ningĩ nĩ acoka normal. Nginya agakũria nũ weka ũguo. Na nĩwe weka ũguo. Warehe mũirĩtu wa wĩra akahũra, amahũragia ũgakoraga mũirĩtu nginya ndarĩ kuo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũthire biacara ciaku nĩgetha at least mone gĩa kũrĩa, na ũrĩhe nyũmba. Makĩambĩrĩria rĩu kũingĩrĩrwo, mwana ũcio rĩu mũkũrũ wakwa akĩambĩrĩria agĩikĩrĩrio gĩ spirit gĩa kũnunuha. Akanunuhaga. Akirĩte ũguo, na ti kũnunuha kũrĩa gwa gũtatia ũguo, nĩ kanyamũ kaminjũkagia oro kũu, ũkona yaminjũka mũikarĩte oro rĩmwe ũguo. Ta kamũberethi ũrĩa ũngĩkorwo ũtũrĩkĩte karima ũrĩa ũminjũkagia ũkaminjũka ũguo. Ndatũraga thibitarĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ, nĩ ndakomire ũtukũ. Ndakoma ũtukũ rĩ, ngĩambĩrĩria kũigua music ĩrathakwo kũndũ. Ĩna inegene biũ. Ndokĩra ndahingũra ndirica kũrigwo nĩkũ music ĩyo ĩrauma rĩ, ĩgathira. Ndahinga ndirica ĩkambĩrĩria. Ũũ nĩ nyũmba. Nĩguo ti nyũmba tondũ ona ndahingũra rĩ, ĩtaragĩthiĩ na mbere gũkũ. Ndahinga ndirica ĩkambĩrĩria. Ya ndahingũra ĩgathira. Ai, ngĩrigwo what is this? Rĩu ngĩthikĩrĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩ, ngĩigua mwana wakwa akĩng'orota ta kĩũra ũrĩa kĩng'orotaga ng'ororo ng'ororo. Ai, ngĩrigwo, ngiuma bedroom ngĩteng'era bedroom yao. Ndateng'era bedroom yao rĩ, ndathiĩ ngĩkora mwana wakwa nginya ndũngĩona maitho, thakame ĩraminjũka ũguo, nake tondũ e toro, ndiũĩ kana nĩ toro kana nĩ kwĩrigwo erigĩtwo rĩ, areka ũguo moko mahana thakame merĩ, ethimindĩte thakame ũthiũ ũhana nĩ ta ndoro ũrĩa ũngĩathimindire hĩndĩ ĩrĩa twatondoragia ndoro ũgakora nĩguo ethimindĩte ũthiũ no nĩ thakame. Ngai ngĩmaka. Koguo ndareigua mwana. Ndareigua. Rĩu nĩguo ndambĩrĩirie kũhoera mwana wakwa ona itarĩ ũrĩa mahoya mau deep mahoyagwo. Ngĩhoya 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 Ngai ngĩhoya Ngai ngĩhingũra ndirica ĩrĩa nĩgetha music ĩrĩa ĩthire tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩhĩte ĩthakĩtwo. Ngĩhingũra ndirica. Ndahingũra ndirica rĩ, mwana wakwa akĩigua. No rĩu ndangĩkuona tondũ thakame ĩmũthinganĩtie everywhere. Rĩu ona nĩ ũkamaka Ngai. Rĩu ngiuga atĩrĩrĩ, ngũmũhoera o ngĩmũhuraga. Ngĩthiĩ kitchen ngĩoya maĩ ngĩkĩra ndoo, ngĩũka ngĩmũhura ngĩmũhura o ngĩhoyaga, ngĩhoyaga ngĩhoya. Nake mwana rĩrĩa eiguire ndamũhura rĩ, akora ngĩhoya rĩ, nake ambĩrĩirie kũhoya na atoĩ nĩ atĩa arahoya. Wow, karĩ how old? Karĩ karĩ hĩndĩ ĩyo karĩ class 5. Akĩambĩrĩria kũhoya, gaka kangĩ nako gakĩgurumũka, gakĩhoya gakĩkora tũkĩhoya nako gakĩambĩrĩria kũhoya. Nĩwona? Ngoma nĩ yaga hinya rĩu. Arabu tondũ rĩu matwara nĩ makoretwo hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio ũmwe mambire gũikara kũrĩa nĩ matwaragwo kanitha wa Catholic rĩ, moka gũkũ macoka rĩ, rĩu nĩ matukanĩirwo nĩ mahoya ma kũrĩa na ma gũkũ. Arabu kũrĩa rĩ, metaga atungatĩri father, gũkũ rĩ, twĩtaga atungatĩri atungatĩri wachungaji. Rĩu nĩ ndameraga atĩrĩ twathiĩ kanitha, huyu ni mchungaji. Rĩu kana gaka kanini gokĩra ũtukũ gakora tũkĩhoya nako kambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ, woi mchungaji wetu, woi mchungaji wetu. Rĩu gatindire gakiuga ũguo no nĩ kũhoya karahoya. Na nĩma ngahoya ngera Ngai ĩĩ we ndio mchungaji mwema. Ni kweli. Ngĩhoya Ngai ngĩhoyagĩra mwana wakwa bleeding ĩrĩa ĩgĩtiga. Ngĩmũhura ngĩka atĩa, ngĩeterera rũcinĩ rarĩ gũkĩa kĩe ngĩmũtwara thibitarĩ. Ndamũtwara thibitarĩ gũtirĩ sign ya nose bleeding, gũtirĩ kĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩronania. Ahũrwo mbica gũtirĩ ũndũ ũronania. Rĩu ngĩona rĩu maroho rĩu marĩa ndĩraikĩrio marĩa mararũa mokĩte ma attack ciana. Nĩguo ndokĩrire ngĩta andũ evangelism a evangelism ngĩmera moke tũhoe. Ngĩta nginya ũrĩa wa coordinate patron wa evangelism agĩta the team magĩũka makĩhoya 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 niĩ naniĩ ngĩambĩrĩria gũtahĩka. Ngĩtahĩka maũndũ mahanaga matumbĩ. Haiya. Ngĩtahĩka ngĩtahĩka, yaani ũhoro warĩ mũritũ mũno, onao nĩ moĩ ona ingĩkũhe ũmwe wao mwarie nao. Magĩcoka magĩthiĩ, tũkĩamba tũgĩikara hanini, no bleeding ĩrĩa yaumire kwĩ mwana ĩgĩcoka kũrĩ niĩ. Na rĩu niĩ ndikũ nose bleed, ngũ bleed tarĩ bleeding ĩrĩa normal ya mũtumia. No ũndũ ũrĩa warĩ funny nĩ atĩ ndarũgamaga ũguo, thakame ĩkagwa thĩ na makũmbũrũ ũguo na ndiũĩ kũrĩa ĩraima na ndĩrathira tondũ niĩ ndeciragia nĩ ngũkua no ndĩrathira ĩkaima ngaigua nginya nĩ kĩndũ kĩaima kĩnene biũ gĩkagwa thĩ. Ndathiĩ handũ okorwo nĩ nduka-inĩ ngaconorithio ĩkauma ĩkanyũrũrũka gũkũ nginya ndikũgũra ngacoka nyũmba. Ndathiĩ thibitarĩ ndirateithĩka. Tũgĩũka gũtigana na mũthuri wakwa rĩ, ndarĩ na no plant guoko. So ndathiĩ thibitarĩ magĩ suggest ndutwo tondũ tokorwo ndianinĩte mĩaka, makiuga tokorwo nĩyo. Rĩu yarutwo nĩguo yehire. Ndamblindaga ngĩgacoka kũ realize rĩu nĩ niĩ nda attack wo ithenya rĩa mwana. Nĩ ndaikarĩte. Nĩ ndaikarĩte nginya ngomaga ngothi ona ũngĩtheca ndingĩtheceka, ĩkahana ta rũbaũ. Thakame nĩ ĩthirire rĩu? Ĩĩ, ndirĩ na maĩ, niĩ mwenyewe ndirĩ mũnyui maĩ, tũrĩa tũnini ndanyua tũtirandeithia na ndirakua, na ndirakua. Ndakwĩra ndateceka ndateceka ndateceka, okire kũnyumĩrĩra mũthenya ũmwe akĩnjĩra nĩ ciana ndagĩra na hawatakaa hapa. After gũikara for how long? After rĩu kũnina mwaka ũcio, it was 2010. Akiraga agacitũkĩra ciana? Ĩĩ agĩcigĩra. Na akĩnjĩra ndamũkiria ciana ũrĩa gũtiganjĩka kũu. Na oka rĩu agũrũkĩte na ũgũrũki ũrĩa anyingatĩte naguo, ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩhũrĩra baba wao ngĩmũria ũhoro wa ciana akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ niĩ ndũmanire ciana irehwo irĩe thigũkũ nĩ igũcoka icoke. Ngĩona aranjĩra ũguo anisikie, no ciana nĩ thigũkũ ireka atĩa? But little did I know ciana ciakwa itigacoka gwakwa hĩndĩ ĩngĩ. Haiya, cia thikũ rĩu? Nĩ macikua. Nginya na baba wao nĩ metĩkanĩria rĩu. Na macoka manipumbaza. Ona ndageria gwĩciria ũhoro wa ciana, meciria mau makanjũra. Ndeciria gũthiĩ kuona ciana, ngoka ndakinya Nairobi ngahaica ngari ngakora ningĩ ndacoka Gĩtengera handũ ha gũka na gũkũ Thika Road, ndacoka ũguo. Na ndirĩ mũndũ ndĩrera, ndĩra suffer ndĩ wiki, ndirenda gũ share na andũ. Ũmenye wa mbere kũndũ kũrĩa ndĩ mũgeni, andũ arĩa manjũĩ nĩ anini mũno. Arĩa aingĩ ingĩra maũndũ marĩa ndĩragerera matingĩ understand. True. Rĩu ndageragĩra maũndũ makwa ndĩ wiki na Ngai wakwa. So nĩ ndateceka ndateceka ndakinya handũ ndarwara nginya nĩ stress, ndarwara nginya magũrũ makwa makua, ndingĩhota gũthiĩ kũndũ, nginya ndatuĩka handũ ha gũtindĩkagwo na wheelchair. Wewe sasa. Ndingĩthiĩ na Nĩ magũrũ stress makwa. kana Niĩ ndiũĩ depression yathiĩte gakĩra kiwango. Niĩ ndiũĩ tondũ ndimenyaga, ndimenyaga ũrĩa gwathire. Na ngĩrwara na ngĩrwara na ngĩrwara na mũigana ũkĩigana na ngĩtwarwo thibitarĩ. Ngĩamba ngĩrwara nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa rĩ, na nĩ ũndũ wa kwaga kũnyua rĩ, rĩrĩa ndarĩa kĩrĩa ndarĩa, ndarĩaga mahiga. Ndarĩa mahiga rĩ, magĩthiĩ makĩndehera nyamũ ciĩtagwo hemorrhoids. Ngiuma nyamũ cia na gũkũ thutha njĩra ya kĩoro, ngĩthiĩ gwĩkwo operation. Ngĩthiĩ gwĩkwo operation rĩ, ndiũĩ nĩ atĩa nda sense gi ti ta ngũ survive. Ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra no ciana nĩ ndatunyirwo, ona ciana ici ikĩgĩrwo rĩ, hatiarĩ na any order. Ah, ah. Atĩ rĩngĩ nĩ ũremetwo nĩ ciana. Nawe ndũgũthiĩ gũthita uge. Ona ndageria kũbuata rĩrĩa ndageria kũbuata rĩ, githĩ ndiakwĩra ndaikĩirio kĩũndũ ndoka ndakinya Nairobi ngacoka na kũrĩa Koguo na ngumĩte. gũthita no hinya. Ona ndathita ndera arĩa nderire rĩ, ona nderwo ũka twarie kũrĩ arĩa nderire macibũ akwa ona kĩ rĩ, ndoka ndakinya ngacoka. Ndĩrona nĩ ũikĩirio kĩũndũ, ona gwĩciria anga no ũthite kana ciana ciakwa cioirwo atĩa, ndũrĩ kũu. Arabu arĩa maranjarĩria rĩ, maranjĩra atĩrĩrĩ, ciana nĩ kũiywo ciyĩtwo, aca, cirathire kũrĩ andũ ao, nĩkĩ kĩragũthĩnia? Ũrathĩnio nĩ ciana nĩkĩ? Nĩ ũgwĩtĩkĩrio gũcionaga? Gũtirĩ, ona taũni ũgacoka? Ĩĩ, no he handũ rĩu, rĩu ndakinya, rĩrĩa ndahonire rĩ, nĩ manjĩtĩkĩririe gũthiaga kuona ciana no magĩcoka ningĩ makĩngiria. Hĩndĩ ĩno ndarwara rĩ, Nĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ, reke njarie na ciana ciakwa ĩ, ndathiĩ theatre, nĩ ndĩrathiĩ theatre ĩ, reke njarĩrie na ciana ciakwa itanathiĩ theatre tondũ anything can happen. Woi Ngai. Akĩnjĩra ndũkwaria nao thaa ici. Wona wamenya nĩ kũingĩra ũraingĩra theatre thaa ici ũraingĩra theatre rĩ, ũhũre thimũ thaa ici nĩ ũkwaria nao. Ngĩmwĩra ingĩaria nao thaa ici ĩ, itananyitwo nĩ fear ya kũingĩra kĩ, akĩnjĩra hivyo nimekuambia ndivyo itakuwa. Niĩ ngĩgĩeterera, no ndiamenyaga atĩrĩrĩ, wakuhĩrĩria kũingĩra theatre rĩ, nĩ mũtunyagwo thimũ. Wanyita ĩ? So ona ndagire kwĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, kuna mtu alikuwa ameniambia nimpigie niongee na watoto wangu, ndagĩtarĩ akĩnjĩra no no no. Ũngĩongea Ona nao we rĩ kitambo. ndegũgĩũka tondũ nĩ ũrathiĩ theatre ĩno matikinye hau. Ĩĩ. You, So- you are all alone. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra chenye huku umeongea si sahi. Achana nayo. Eh, unataka kutuletea pressure ndio ukiingia huko tupe matatizo. Oho, hapana. Rĩu rĩ, nderire ndagĩtarĩ ũcio atĩrĩrĩ, niombe. Ta maka ndagĩtarĩ nĩ ahoeire. Ambire akĩndora, akĩinainia kĩongo, agĩtua gũthiĩ ningĩ agĩcoka. Akĩnjĩra haya, acha tuombe. Na nĩ ahoire. Na ndahoire mũno, aigire Mungu chenye anahitaji huyu dada mpatie. O ũguo tu. Na akiuga amen. Na agĩthiĩ. Niĩ ngĩingĩra theatre. Ndĩ theatre rĩ, ngĩthecwo cindano ya haha mũgongo makĩnjĩra matikũng'andia mwĩrĩ wothe, mekũng'andia nuthu. No makĩnjĩra ũrĩa, ngĩrwo njikare ũrĩa ngũikara cindano yekĩrwo, ndikaime hau nginya cindano ĩrutwo. Rĩrĩa ndainamĩrĩire ũguo rĩ, ndagĩtarĩ akĩnjũria ni hivo ĩ, ni hivo ĩ, ni hivo, usettle hapo. Do not move up or down. Just stay there. Just stay there. Na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩkia kũni introduce ra andũ aya menao haha, nĩ anjĩra ũyũ, nĩ anjĩra ũyũ. No nĩ ndĩrona he mũndũ wĩ harĩa kona, na ndanani introduce kũrĩ we. Nĩna magambuti ma ngirini, na kĩnyamũ kĩa ngirini kĩrĩa gĩcuragio haha kĩhana apron kĩa iratathi kĩa hema. Ngĩrigwo atĩ, ngĩenda kũmũria na ule ni nani, no ngĩcoka ngĩigua kendie, ũcio ũtana introduce rĩ ti important. Hĩndĩ ĩrĩa ndainamĩrĩire ũguo rĩ, ndagĩtarĩ kũingĩria cindano haha rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ harĩa okire akĩnjoya ũguo. Na nĩ njĩrirwo ndikamove. Ithe ndũrirwo ndũkamove. Ĩĩ, akĩnjoya ũguo. Ndagĩtarĩ akĩiga mbu, agĩkaya, akĩnjũria, "Caroline, what are you doing? Si nilikwambia ukae still na tukasikilizana. What are you doing?" So he was not a nini Ona o matiramuona. Yeah. Nĩ niĩ ndĩramuona. Jesus. Ena kĩ ndĩrakwĩra ena kĩrĩa kĩa ngirini. Manyamũ marĩa makoragwo Atĩrĩrĩ, thibitarĩ ma ndũrĩ ngirini. toro. Aca. Ndũrĩ mũgonie. Nĩ hĩndĩ ndĩragonio. Na ici ndoto. Aa. Na nĩ ndĩrona ũrĩa na ngarigwo ndagĩtarĩ ndananjĩra ũrĩa nũ no nĩ anjĩra aya nĩa. Haya. Na njĩra wĩra ũrĩa mararutithania nao. Na nĩ indo ciothe ciaigĩrĩrwo haha. Na ndambĩrĩria gũthecwo ndaikara ũguo na ndaiga ndikuma na ũguo. No ũyũ nĩ oka nĩ anjoya ũguo. Rĩu ona ũkĩrora ona makĩrĩ o hamwe ĩ, e wĩra. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, rĩu ndagĩtarĩ akĩngũthũkĩra. No nĩ tondũ wa pain ĩrĩa ya cindano kũingĩra harĩa rĩ, nĩ ndaremwo nĩ kũmwĩra nĩ huyu. Yes. Nĩwona? Ndagĩtarĩ rĩ, luckily cindano ndĩaunĩkire na ndawa nĩ yaingĩra. Jesus. Na ndagĩtarĩ rĩu nĩ arakario nĩ niĩ nginya ndamwarĩria akanjĩra, "Mi sitaki mambo yako, Caroline." Wewe hukumwambia kuna mtu amekuja akaniinua? Rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda kũmwĩra no nĩwona nĩ arakarire. Ningĩ ũmenye atĩrĩ, gĩ spirit kĩrĩa kĩ harĩa rĩ, still nĩ kĩragũ control rũrĩmĩ rwaku. Ndũngĩhota kwaria ũguo ũrenda kuga. No ndagĩtarĩ nĩ aranjĩra, "Sitaki mambo yako." Ndamwĩra, "Daktari," akanjĩra, "Wacha, sitaki story yako. Umenikasirisha. Unataka nipoteze license? Kwa nini unafanya hivyo? Si nimekwambia vile utakaa ukae hivyo? Wala ulikuwa unataka kufanya hivyo kwa Alikuinua nini?" akaenda. Ulimuona tena? Rĩu anjĩka ũũ rĩ, athire harĩa kona-inĩ arĩ. So rĩu ndarĩkia, ndagĩtarĩ arĩkia kũrakara nĩ acokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Niongeleshe, Caroline, niambie ni nini ulikuwa unataka kuniambia. Asante kwa Mungu kwa sababu utakufa kwa mikono yangu. Ulikuwa unataka kujiua kwa mikono yangu lakini Mungu amekataa." Haya, niĩ rĩ nĩguo ndamwĩrire, rĩu nĩ hao ndamwĩrire atĩrĩrĩ, ni yule amefanya hivyo. Akuuliza Akĩnjũria ni nani? nani? Ngĩmwĩra si yule jamaa ako pale. Where? Ndagĩtarĩ akĩrora akĩnjĩra ako wapi. Ngĩmwĩra ule jamaa ndiye amekuja akaniinua hapa kwa shingo. Unamuona bado? Eh, amenifanya hivi. Nake rĩ no kĩongo arainainio agĩthekaga. Acimairĩte agĩthekaga agĩkaga ũũ. Ngĩra ndagĩtarĩ, "Huoni ule jamaa? Unataka kuniambia humuoni ule jamaa? Hizo vitu amevaa ametoa wapi? Ako na gumboot za jungle green, ako na apron ya jungle green, ako na nini Na, na gloves za nini za jungle green bado. Mnataka kuniambia hamumuoni? Unanitetesha kwa nini?" Ndagĩtarĩ rĩ makĩrorana na aya angĩ na nurses helpers aya angĩ. Colleagues. Makĩrorana magĩcoka makĩndora. Ndagĩtarĩ nĩguo aigire atĩrĩrĩ, "Tuendelee," no nĩ anjĩrire pole sana. Agĩthiĩ rĩu nĩguo ndaharũrũkirio gĩtĩ gĩkĩharũrũkio gĩtanda tondũ operation ya hemorrhoids ndĩkagwo ta ici ingĩ, ndĩkagwo ũkomete, ĩkagwo ũkurumanĩte. Gĩtanda rĩu kĩongo gĩkaikũrũka na gũkũ kĩanda. Upside down. Hivyo. Ĩĩ, akĩharũrũkia na akĩnjĩra, "Usinyamaze, ukiona mtu useme, usinyamaze, uendelee kuongea mpaka tumalize." Rĩu nĩ ndamwaragĩria ngamwarĩria ngamwarĩria nginya ngari akanjĩra atĩ, "Ĩ, umeongea sana sasa." No nĩ ndĩraigua makĩndema, nĩ ndĩraigua makĩruta, no ndiraigua ruo rũu, no nĩ ndĩraigua kũrĩ ũndũ maranjĩka ta kũhutahutia, no nĩ tondũ ndĩ mũgandu ndingĩigua nĩ gũtinia maratinia. Marĩkia rĩ, makĩcoka makĩnjokania makĩndutania nginya belt ici manjohete gũkũ, makĩnjĩkĩra mbamba ĩgĩkĩrwo ndawa ĩkĩharũkio. Rĩu ndagĩtarĩ akĩambĩrĩria kũndarĩria. Ndaima ndacoka wondi, ndagĩtarĩ nĩ okire kũnjũria. Niambie vile ulisema kule. Ngĩmwĩre, ngĩmũcokeria oro ũguo. Rĩu nĩ andũmĩire batha tondũ thibitarĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Catholic, nĩ andũmĩire batha. Makĩmenya this is spiritual. Akĩnjĩra oke twarie nake marore kana nĩ hallucination kana nĩ kaũndũ ta kau. Makĩona nĩguo ti gwĩtua ndĩratua. Tondũ wacokera o ũrĩa. Ĩĩ, na batha nĩ aigire it happens. We nĩ understandire spiritually Spiritual nĩkĩ warfare. ndĩraiga, no aya rĩ matingĩ understand tondũ it is nothing to do with medical. So rĩu nĩ ndagĩthire ngĩkĩikara kũu ngĩhona. Thutha wa thikũ 2 rĩ, ngĩhũrĩra my husband thimũ atĩrĩrĩ, operation ĩrĩa yarĩ successful na nĩ ndĩraimire. Yani yani Anumire. Matingĩhũra o ehe. Anumire agithomera. Lakini sasa unataka nifanye nini? Nikuje nikukule ama nikupeleke wapi? Si nilikwambia ukiingia theatre unipigie? Ulikata kunipigia saa hiyo, hata saa hiyo acha kunipigia. Unanipigia ya nini? God. So later ndacokire gũconnect ona tokorwo mũndũ ũrĩa ndonaga harĩa rĩ, No nĩkĩo no mũndũ gĩatũmaga njĩrwo watũmĩtwo, no ngĩingĩra. mũndũ watũmĩtwo. Nĩkĩo gĩatũmaga mende kũ make sure kana nĩ ndaingĩra theatre, tondũ tokorwo nake agĩka ũguo rĩ, ndamenyire nĩ niĩ. Ĩ tondũ ndinamwĩra nĩ theatre ndĩraingĩra. Yani unasetiwa tu, Ngai agakũhonokia. Nĩ andũ maiguaga tarĩ njamba njamba, kwĩ andũ mekuga this is njamba Rĩu ũraiga story. atĩ ndacoka rĩu ndarwara, ndahona, ndacoka rĩu ndarwara rĩu gũkũ ndĩrakwĩra nĩ magũrũ. After kuma theatre ndaikara mweri 1, nĩ ndacokire rĩu ngĩrwara, nĩguo rĩu ngwonja nginya magũrũ, ngĩrwara ngĩrwara, ndateithagio nĩ No ti kanitha. Operation ya kũrehera thĩna. Ni okay, partly yarĩ yo, tondũ ti andũ aingĩ andũ aingĩ arĩa mathecagwo mũnyiginyigi nĩ magĩaga na Hau thĩna wa harĩa magũrũ. ũinũri, okay, no yageretie, nĩ yageretie gũ succeed. Ĩĩ. So nĩ ũngĩ interfere na mũnyiginyigi rĩ, ũmenye ũndũ o wothe no ũhanĩke, tondũ mũnyiginyigi nĩ very sensitive. So rĩrĩa ndacokire kũrwara rĩ, ndarwara mũno rĩ, andũ a kanitha nĩ mamũhũrĩire thimũ makĩnjĩtia namba, ũrĩa warĩ chair lady akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra nĩ ndarwarire kĩ moke kũnyona. Akiuga we ndangĩũka tondũ ciana ciakwa rĩ ciĩ sawa na ena mũtumia ũngĩ, we ndarĩ na atumia erĩ. Agĩkĩrwo tũkwenda gũkũmenyithia nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũ deal nake, tũkĩmenya nĩ tũmenyithĩtie andũ ao. Makĩhũrĩra nginya my brothers, makĩhũrĩra my brother, makĩhũrĩra my sister, gũtirĩ mũndũ wokire kũnyona, gũtirĩ mũndũ wendire gwĩtanio nani. Yes, they didn't. Kwanza mahenani, my brother ahenanirie nĩ egũka na akĩhenania mũciĩ nĩ oka na nĩ anyona, na nĩ maheni. My sister ire ndangĩtiga wĩra wake. Na nĩ waigua nĩ ndaikara rĩu ndĩ nyũmba ndĩ mwonju mĩaka 2 na matirĩ maimĩra gũka kũnyona. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, kĩ-duration-inĩ kĩu, my husband rĩ ahũrĩrwo thimũ rĩ, aiga nde we ndarĩ na mũtumia ũngĩ rĩ, mũthuri wake, mũtumia ũcio arĩ nake nĩ acokire akĩiya thimũ namba akĩhũra, na mũtumia ũcio agĩkorwo ndaimĩte hau, elder wa kanitha akĩmwĩra njĩrwo atĩrĩrĩ, matinjũĩ na ndigacoke kũhũrĩra mũthuri wake thimũ kũmũ disturb. Mũtumia akĩmwĩra tiwe wahũra, nĩ niĩ ndahũra. Akiuga hata kama ni wewe. Akĩmwĩra mũthuri wakwa rĩ ndarĩ na atumia erĩ, no wa mũtumia ũmwe, na ciana nĩ citũ, ciana ti ciake, mũmwĩre ũguo. Angĩkua rĩ, at least no tũrore kana no tũmũhe kaburi ga gũthikwo. Ngai. Ngai. Kuma hau ndambĩrĩirie kũhoya Ngai, ngĩra Ngai ndũkareke ngue rĩu, nilikuwa nimekata tamaa ya kuishi, lakini wacha niishi lakini tu. Saa hii Mungu he tu mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Ndakwĩra kumanagia na hau ndambĩrĩirie kũhoyaga hone. Ĩ nĩ mũtumia ũcio waririe ũguo thimũ-inĩ ndaninire mweri 1. Atekĩte atĩa? Atakuĩte. What? Yes, she died. Ũcio oigire nĩ mekũhe kaburi mena Ũyũ mũthuri ũyũ wakwa. ũhikanĩtie, ũhikirio? Ĩĩ, ndaikarire mweri 1. What happened to her? Atĩ anyitirwo nĩ cancer na ĩkĩmũraga na mweri 1. No. That is spiritual. Kĩguũ kĩu gĩkĩkwo atĩ? Gĩkĩ-divertwo. Ndaikarire mweri 1, nĩ athikirwo. Rĩu ngĩambĩrĩria Kaburi karĩa ũrakua thikwo rĩ, ũcio? Karĩa marahe. Na kwanza karĩa manjĩra nĩ mekũhe rĩ, manjĩra nĩ mekũhe kũu mũciĩ. Nawe wakua ndanathikwo ko, athiĩ gũthikwo kwao. Ndathikirwo kũu. Kaburi kau manyenjeire tiko athikirwo. Ngai. Athikirwo kũndũ kũngĩ. Nĩwaigua? Rĩu rĩ, ngĩambĩrĩria ngĩthiĩ na mbere na kũhoya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakinyire, andũ mathiĩ, arĩa mokaga kũndora mathiĩ, tondũ ndiahotaga gwĩtwara rĩ, nĩo matigaga mahinga nyũmba, magoka kũhingũra rũcinĩ moka. Ta imagine mathiĩ, Niĩ ndakoma gwĩ kũndũ ndathiaga onani. Ĩ ũhoro Karo. Gwĩ kũndũ ndathiaga na nĩ ndaigire ũndũ ũcio platform -inĩ ĩyo ĩngĩ. Ndathiaga ngekora kũndũ gũthaka, kũndũ gũthaka kwega, ah, kũndũ kwega ta kĩ. Hĩndĩ ĩno ũrĩ o wheelchair -inĩ? Ĩĩ no ndĩ mũrwaru itarahota nginya kwĩyũkĩria ona gwĩtwara kĩoro. O hwainĩ wakoma kana? O hwainĩ every day. Ũgoka rũcinĩ? Na nĩ njugaga atĩrĩ, ĩyo ti hallucination tondũ ndingĩrota na ũndũ ũmwe, ndingĩ hallucinate na ũndũ ũmwe ũhanaine every day. Ndathiaga daily, ngambata. Kũrĩa ndathiaga rĩ, ndaimĩrĩra ũguo kũrĩa ndaimagĩrĩra rĩ, ndaimagĩrĩra o rumu ĩrĩa ndakoraga njigĩirwo hau, everything was white. Gĩtanda kĩrĩa ndathiaga gũkora hau njigĩirwo nĩ ta reception hau ũguo hakagaywo karumu karĩa ka waiting room gakwa kena gĩtanda. Ndathiaga ngakora everything white nginya gown yakwa ĩrĩa ndĩrekĩra ndathiĩ gwĩthamba ĩrĩa mũndũ athiaga nayo bafu yarĩ pure white. Iratũ rĩ nĩ iratũ iria cia gũikara nyũmba cihana maguoya. Tũrĩa ũharũkagio. Ĩĩ ũguo. Rĩmwe ihana tarĩ guoya wa ng'ondu, rĩngĩ ihana tarĩ mbamba pure mũno, rĩngĩ ihana tarĩ ndogo, nĩ ta ndĩrekĩra magũrũ ndogo-inĩ thĩiniĩ no nĩ iratũ. Rĩngĩ ihana tarĩ yani I don't ndingĩhota kũ explain gĩakoragwo gwĩ kĩ. Everything curtain iria ciakoragwo kũu ciarĩ cia white, kũroka kĩndũ gĩgacihuruta ikombũka ciothe igũrũ ũguo ningĩ igacoka thĩ. Wee. Cia white pure, everything was white. Ũrĩa ndakoraga reception rĩ, nĩ ũngĩingĩra kũndũ wabici ũrĩa ũkoraga reception haha hena receptionist, ndiramuona. Koguo he kũndũ we ũrathiĩ ũgakora nginya receptionist is here. Yes. Ingĩra. Ĩĩ, akanjĩra ingĩra harĩa ũingĩraga woka. Mũthenya wa mbere noguo anjĩrire, ingĩra hau nĩho waiting room yaku. Nowe e haha, ndingĩkwĩra nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme, tondũ mũgambo ũrĩa ndaigua ndũngĩhota kuga nĩ wa mũtumia kana nĩ wa mũndũrũme, no ndũramuona onake, tondũ wathiĩ kũrora ũtheri ũrĩa wĩ hau ndũngĩhota kũ face, na onaho hahana niĩ ingiuga atĩa, tondũ nĩ ũiguaga ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ gũtheru, it is ti ũtheru ũngĩtanjĩka atĩ cleanliness, it's pureless. Nĩwona ĩ? Ũrĩa ndĩrerwo njeterere anjĩraga kĩu nokĩo kiugo kĩrĩa agwetaga kĩa mũndũ ingĩmenya. Tondũ anjĩraga atĩrĩrĩ, wĩingĩre hau waiting room weterere jemedari oke nĩgetha akwĩre ũrĩa ũgwĩka next. Nĩwanyita? Jemedari, ngamũria jemedari ũrĩkũ? Akanjĩra General Kianga. Ngarigwo General Kianga? Rĩu rĩ, ndaingĩra hau rĩ, general ũyũ oka rĩ, nake ndingĩmuona, no kũigua ndaiguaga mũkinyo wake, agĩũka akaingĩra wabici yake, no nake aingĩra wabici ndũngĩ face na kũu rĩngĩ, nĩ ũkũhĩa maitho. Kai. Nĩ ũtheri ũrĩa ũraima na kũu, na mwario wake ũrĩa araria, nĩ ta mĩgambo mĩingĩ ĩturanĩirwo. Nĩwona ĩ? Araria atamũka kiugo kĩraimana. Amplified voice. Yes, and like echoed. Ũraigua tarĩ mũndũ waria e kũndũ kũraihu kĩmũgambo gĩkaima mĩgambo mĩingĩ at once. Koguo ndũngĩhota kũmenya aria ruga ĩrĩkũ kana aiga atĩa, no nĩ maraiguana. Ĩ wacoka rũcinĩ wakora wĩ wĩ kanyũmba gaku. Anjĩraga atĩrĩ nĩgetha njoke. Anjĩra njemedari iga atĩrĩrĩ ũthiĩ mbara. Mũrathiĩ mbara na njeci. Njeci iria ũrona ciũkĩte ciĩkĩrĩte indo cia mbara rĩ, mũrathiĩ nao. Ngamũria ici ciakwa cia mbara ciĩkũ? Akanjia nĩkĩo mũrathiĩ nao tondũ we iria wĩnacio nĩwe ũkũmateithia. Ngamwĩra niĩ itakĩrĩ na kĩndũ na ndĩna night dress na ngaũni ĩno. Akanjĩra you can't see, huwezi ona. No ithuĩ nĩ tũra ũguo ndĩrakwĩra nĩguo. So mambĩrĩria kũ march magamba hũhũ na niĩ ngakĩ decide tũgĩthiĩ tondũ nĩ ndakĩrwo thiĩ rĩ, ndekoraga ũrĩrĩ. Ngai. Ngaigua ũru, ngarĩra. Tondũ kũrĩa kuma kwega. Na ndakwĩra atĩrĩ ngĩcoka ũguo rĩrĩ ũguo kwĩrora rĩ, gwĩkora rĩ, mũrango nĩ kũhingũrwo ũrahingũrwo nĩ arĩa moka. Gũka kũrora ũrĩa ndaire. Rĩu arĩa magĩũkaga kũndeithia, moka magakora ngĩrĩra. Makanjũria nĩkĩ, ngamera niĩ kaba ingĩikara kũu ngũthiĩte, ah nĩ kwega mũno. Andũ aya mageka no makanjĩra ndirĩ na kĩongo kĩega. Warotire ta maita maigana ũgathiĩ Ndĩrakua ũgacoka ũgathiĩ ndathiaga ũgacoka ũgathiĩ daily, ũgacoka. Ndathire ihinda inene mũno, o mũthenya o mũthenya, nĩyo nĩyo yarĩ routine. Nĩ hakinyire handũ ũrenda hwainĩ gũkinye ũthiĩ kuo? Ĩni, nginya ngeharĩria na ngaiga ngũthiĩ na indo ciakwa nĩgetha rĩu ndathiĩ ndegere kuo. Na mũthenya ũrĩa nda-decide-ire nĩ ngũthiĩ Ũregere kuo? Na ndegere kuo njuge ndigũcoka ngwenda gũikara gũkũ rĩ, mũthenya ũcio ndathire ndambata ngĩkora ngĩti ĩ hinge. Ndiaingĩrire, ndageria gwetha mũndũ ahingũrĩre rĩ, hatirĩ mũndũ, ndageria gwetha harĩa ingĩhingũrĩra rĩ, nĩ ngĩti ĩtarĩ na handũ ha kũhingũrĩra, no nĩ ũra see through, nĩ ũrona kũrĩa. Wacamithio kũrĩa ũrĩa Ii kũhana. rĩu ngarigwo mana ngugĩte. Na nĩ monire nĩ ũtuire itua rĩu ndegwĩka atĩa. Ngai. Maũndũ maya nĩ mahapenaga. Yes, it happened to me. Rĩu ndĩrakwĩra ũrĩa niĩ ndonire. Na ngĩcoka na kuma mũthenya ũcio ndiacokire gũthiĩ rĩngĩ. Nginya ndetua atĩ nĩ ndĩrenda ona ndĩrenda aya mainũkange nĩgetha thiĩ, ndiathire. Rĩu kuma hau rĩu ngĩgĩa na Arabu mũrigo ũkĩona wakwa. Ũndũ ũcio ningĩ ũndũ ũcio ningĩ wona ndũroka rĩ, waiguire atĩa ningĩ rĩu kũrĩa thiaga? Rĩu ndonire atĩrĩrĩ, ndicokete anga nĩ gũthiĩ thikũ ici. Kũhoya ngwambĩrĩria kũhoyaga nĩgetha aya marangĩraga rĩ, mambĩrĩrie mahota kũringwo nĩ tha. Moke ningĩ. Moke mangĩre. Ngai. Tũthiĩ. Ngĩhoya, ngĩhoya, ngĩhoya. Kĩrĩa ndacokire kuona handũ ha gũthiĩ rĩ, ndacokire kwĩyona ndĩ handũ river bank haha ũguo mwena-inĩ, kĩrũĩ kĩnene, na rĩu ndĩ haha river bank-inĩ, na maĩ nĩ matheru, ndĩrona nginya mahiga kũrĩa thĩ, marĩa me kũrĩa thĩ wa maĩ, tũindo tũrĩa tuothe twĩ kũrĩa thĩ, mahiga manene, tũnini, thamaki, kĩ, ndĩrona indo iria ikoragwo maĩ-inĩ kũrĩa. No rĩu ndũgamĩte ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ, rĩu handũ ha gũthiĩ kũrĩa thiaga rĩ, ningĩ ndoka haha, na nĩ waigua rĩu rĩu gĩkĩ nĩ kĩroto, nĩwona? Ah, rĩu ngĩrigwo rĩu haha naho rĩ, ngũringa atĩa thiĩ mũrĩmo ũrĩa? Na kũrĩa rĩ, andũ me busy but they are happy, arĩa me kũrĩa no me busy mũno. Rĩu nĩ ndĩraiga atĩrĩ, ingĩma join atĩa mũrĩmo ũrĩa na hatirĩ kĩndũ handũ ha kũringĩra, na rũĩ nĩ rũnene na ndũngĩtoboka tondũ nĩ ũrona ũriku waruo, tondũ nĩ ũrona nginya thĩ. No maĩ maya nĩ matheru, crystal clear. Nĩguo ndaigire atĩrĩrĩ, kĩreke nyue maĩ njoke na gũkũ ndaima nyambate. Ngĩthiĩ kũhutia maĩ ngĩrwo, "Please don't." Ngĩthiĩ kũinamĩrĩra. Don't touch the water. Ĩĩ, "Please don't." Rĩu ngĩrora nũ wanjĩra ũguo rĩ, ngĩkora ningĩ nĩ rũcinĩ. Ĩĩ, nĩ rũcinĩ. Na ndiarotire na kĩroto kĩu rĩngĩ. Rĩu nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, ona harĩa andũ makĩragwo nĩ hallucination rĩ, Zingine hey. Ingĩ aca. Ingĩ aca. Ndiugaga nĩ ndonire Jesu, ndiugaga nĩ ndonire Ngai, no nĩ ndigagwo andũ acio erĩ ndandiraga nao marĩ ũ. Na Secretary kũu and the wathiaga general. Nako kũu wathiaga nĩko koti matu-inĩ kũu kwĩragwo Ĩĩ, nĩ kũhana ndigagwo ũguo nĩkũ? Kwarĩ kuo. Kũndũ kwarĩ kwega ũguo, kũndũ ona niĩ itarenda kuma kuo. Kwanza ndaigua makĩnjĩra thiĩ mbara, ngarigwo maranjĩra thiĩ mbara njehera nĩguo nyuma comfortable. Kana ũkorwo no hĩndĩ ĩyo ũrĩ o mũrwaru bado. Ĩni. Akorwo bado nĩ mabocaga maũndũ macio bado ũthiĩ, nake Ngai akarega nawe. Ũgathiĩ wĩra waku ti mũthiru rudi, but gũkũ nĩkuo ũgatũra. I Na don't gũkũ know. Kũhana ũũ, but rudi. Na nĩkĩo njaririe ũhoro wa battlefield o harĩa kĩambĩrĩria. Nwanyita? Tondũ nderagwo njoke mbara-inĩ. Koguo Ngai nĩ akoragwo akĩmenya gũkũ thĩ tũkoragwo Fight mbara-inĩ. Fight ijaisha, go back. Ĩĩ. Na ũtarĩkĩtie kũhotana mbara. No nginya ũngĩ fight. No nginya ũtũre ũrũaga nginya ũgathiĩ kũheo taji la ushindi. Tondũ arĩa ndonaga me kũrĩa rĩ, matiarĩ na taji, but they were very comfortable and very busy moving up and down, up and down. O nĩ ndĩrona makĩhutia maĩ mau, no niĩ ndathiĩ kũhutia nderirwo, "Please don't." Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩ ona arĩa mathiĩte kuo matirĩ marona kĩrĩa gĩatũmire mathiĩ kuo, nĩ gweterera Cira ndanga metereire. Ndũrĩ watuo cira, ndũrĩ watuo. Cira gwĩ ithuothe nĩ ithuĩ rĩu he hĩndĩ ya cira. Cira ndũrĩ wakinya. Ona matwetereire o kũrĩa. Rĩu rĩ, ũgũcoka ũhone atĩa, Karo? Ngũcoka honio nĩ Ngai. Tondũ ndĩrona ũkĩrĩ mwega. Ĩĩ, nĩ ũguo ndahonire, no nĩ process, tondũ mũndũ ndokagĩra rĩmwe akahona. No kuma rĩu rĩu rĩrĩa ndonire kũrĩa ndathiĩ na ndagirio kũingĩra, rĩu rĩ, ndatuire itua rĩa kũhoyaga. Anga mahoya maya nĩmo mahonirie. Ndatua itua rĩu nĩ kũhoya, nĩ kũhoya. Ngĩambĩrĩria kugaga atĩrĩrĩ, ngĩambĩrĩria gũtinda ngĩcokagĩra Psalms 118, "I will not die, I will live to declare the goodness of the Lord in the land of the living, I will not die." Ndatindaga ngiuga ũguo, ngiuga ũguo, ngĩcokera, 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 nginya ngĩambĩrĩria kũigua ndĩraiga ũguo, ngaigua ndĩna kĩndũ kĩranjĩra, "Ũkĩra rĩu, geria gũkĩra." Ngambĩrĩria kwĩnyitĩrĩra itĩ, ngarũgama, haiya, ngona nĩ ndĩrahota kũrũgama hanini. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩ recover, ngĩhona. Though kwĩ maũndũ rĩu mangĩ maingĩ mahappenire kĩũndũ-inĩ kĩu gĩakwa gĩa kũhona na maritũ, tondũ ngoma ndetĩkagĩra nĩ mũhote. Nĩwona ahũthagĩra nginya acio mũhoyaga nao, ahũthagĩra nginya acio mũgocaga nao, ahũthagĩra nginya acio magũteithagia gũkũ bring down again, tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenya we wĩũ na ndũrĩ hĩndĩ ũkamũhe chance, tondũ nĩ wonirio ndangĩkũhota. Nĩwona, koguo rĩ, rĩu niĩ nĩ ndahona, nĩ ndacoka ndambĩrĩria rĩu gũikara mũtũrĩre wakwa wa kawaida, kwambĩrĩria gwethaga cibarũa cikĩagaga, ngona ngaga, ngona ngaga, no ndĩrabaiti na maũndũ mangoraga, ngarigwo nĩ kũrĩa maimaga. Nĩ ndacokire rĩu ngĩthama kũu ndaikaraga, ngĩthiĩ kũndũ rĩu kũgeni na kũndũ kwerũ. Rĩu kũu nĩkuo ngoretwo ngĩrũĩra mbara icio ũraigua cia mũtũrĩre ici ndũĩte, my friend, nginya ngakinyaga handũ ha gũkorwo na thirĩ ũcio wa nyũmba, ngaremwo nĩ kũrĩha nyũmba, ngaremwo nĩ kwĩgũrĩra irio, ngakinya handũ ngakata tamaa. Nĩwona? Yes. Ngona rĩu no nguire. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte kũu, ndathiĩte platform-inĩ ĩyo rĩ, ndakinyĩte ndirĩ na kũrĩa ndathiaga, ndiarĩ na kũndũ, nĩ hingĩirwo nyũmba, ndirĩ na kũndũ gwa kũrara, ndirĩ na mũndũ ũrenda kũni accommodate. Ta mũthenya wa mbere ndahingĩrwo nyũmba, ndararire handũ garage-inĩ. Ngĩcoka gũkĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria gũthĩnĩka, nĩguo ndathire ngĩaria na madam ũcio, agĩtĩkĩra thiĩ njikare gwake. Hĩndĩ ĩno ndĩraikara gwake, Ngai, andũ maraima mburoti nja magathekerera, magatheka makĩhũranaga hĩ ũguo, na gũtirĩ mũndũ gatagatĩ kao ndĩ ndahĩtĩria kana ũrĩ wahĩtĩria. Ngagera maũndũ maritũ, ngona haha harĩ mũndũ watuire itua atĩ okorwo nĩ ngũtũra muoyo na nĩ ngũtũra na thĩna. Nĩwona, okorwo nĩ ngũtũra muoyo, ngũtũra na thĩna. Haya, niĩ rĩ, ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno njerũ rĩ, ndaingĩra gũkũ rĩu njikaraga rĩ, nĩ ndambĩrĩirie kũina. Ndaina rĩ, na ndarekondi rwĩmbo na ndaruta video, nĩ ndathire mũciĩ na ngĩra andũ aitũ, matioĩ, rĩu mamenyire ndamĩra. Imagine, my brother anjĩrire, "No icio nyĩmbo ciaku gũtirĩ kũndũ igathiĩ." Na niĩ itaugĩte, nĩguo anjĩrire gũtirĩ kũndũ igathiĩ niĩ Gaka nĩ ka your itaugĩte. brother Ka karĩa my karĩa brother watharaga karĩa. Watharaga. Yes. Yeah, ndĩraririkana. Ĩĩ. My brother anjĩrire nyĩmbo ciakwa gũtirĩ kũndũ igathiĩ ataugĩte. True to his word, na ndimenye, akĩnjĩtia CD yakwa rĩa mbere, ngĩmũtwarĩra, akĩnjĩtia rĩa kerĩ, ngĩmũtwarĩra, akĩnjĩtia rĩa gatatũ, ngĩmwĩra ndigũkũrehere ĩngĩ, icio ngũreheire nĩ enough. Arakwĩra aratwara kũ? Ndiũĩ. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndathiĩ nginya kanitha-inĩ gwitũ, kũrĩ andũ arĩa marĩ ni support rĩ, ngĩruta nyĩmbo icio nginya ndahoya chance ya kũina Ngai. Ngathiĩ festival, ngandĩkithia rwĩmbo, nĩ ndĩrenda kũina kũgoca Ngai wakwa ũrĩa ũndathimĩte na kĩheo gĩkĩ. Ndaima festival, ndathiĩ ũguo, mũndũ ũngĩ akaingĩra festival, agathiĩ agakanja, kaiga ndaiga ndikũina ningĩ, ndĩ handũ ndĩrathiĩ. He mũgeni ũrarĩ gũkũ tũraragia ũhoro wa music, because I'm in that area of I myself andĩkĩrĩ na nyĩmbo YouTube. Na wĩini wĩ mbara mũno, wĩ mbara. Na nĩguo ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ, this is the room ngũhe aini magokaga. Tell your story, let us worship together. Tondũ gũtirĩ mũini mũnini. Na tondũ Ngai nĩ ahete that ministry ya kũ accommodate. Come, we worship. Tũkoragwo na worship. Yeah, komĩrĩria show. Nĩ ngũthondeka kaũndũ kau. You're most welcome. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo na aini aingĩ mũno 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 show-inĩ ĩno. Ngwĩciria hau nĩho Hit Melodies for Christ. Tondũ ndoria Ngai ũndũ ũcio kana that fellowship ĩrĩtagwo atĩa? Hit Melodies for Christ. Gũtirĩ mũini mũnini. Na Ngai angĩkorwo nĩ arakũhe, nĩ akũhete kĩheo gĩa gũ compose rwĩmbo. Ũgathiĩ ũkarekondi rwĩmbo. Ũngĩtwo wĩ upcoming atĩa? Haha nĩho. Tondũ mũndũ wothe woka show, ndĩ mũini, ndekirwo, ndekirwo, ndekirwo. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũhoera, nĩ ngoretwo ngĩhoera ũndũ ũcio. Ngwĩciria we nĩwe wa kerĩ ndera ũguo on camera. So gĩkĩ nĩ gĩthima. Amen. Acio makwĩrire ndũkaina rĩ, ũgũkĩ worship gũkũ? We have that moment. Angĩkorwo Ngai nĩ aigĩte nĩ akakinyia wĩini waku hana rĩ, kwa kwa mitambo. By the way, kamera ĩno ĩthiaga handũ hanene mũno. Hii kamera ifikangi kwa church peke yake kana kwa event peke yake, iko all over the world. So twetere tuone ũrĩa Ngai egwĩka. Na tondũ rũgano rwaku nĩ rũnene mũno Karo, tũgũbanga next time tũtindatindĩke. Ndĩrona twakinya rĩrĩ, nĩ wahutia hau ha wĩini, ndaigua ona niĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩa wĩini. So tutakuanga na hiyo moment eh? Yes, nitajua vile nitaipanga. Yes. Koguo nawe mwĩroreri wĩ hau ũhoere ũndũ ũcio. Korwo ũhoyaga na ma na roho. Ĩĩ si watu wote. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩhoera kaũndũ kau. We wanahinyĩrĩrio. I've been in praise and worship kũrĩa ũrahinyĩrĩrio mũno. I've been there. So hĩndĩ yothe mũini ahutio nĩ njiguaga nĩ ndahutio na njĩra ĩngĩ. And maybe that's the reason why Ngai ahete mũtambo ũyũ wa ũmĩrĩria acio. Wa kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa watindĩkirwo ndakanaumĩre. Ĩ tondũ wĩini is a ministry. Na by the way ũngĩthiĩ kũndũ umwo rwĩmbo kanitha rĩ, nĩ ũkwĩhe that chance. You can't. Tondũ kwĩna protocols. And this is a channel. Mũini o wothe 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 wĩna kĩheo kĩa wĩini. O reach Sadi Muigai 0728 753 494. Tumenye ũrĩa tũgũtindĩka ministry mwena ũyũ. Tondũ Ngai no nginya ahunjio. Episode ĩyo ĩngĩ ndĩrona tũkambia rĩrĩ. Nĩ wahona magũrũ, rĩu nĩ wanjia kũhoya ibarũa, hau nĩho episode ĩyo ngwĩciria hau nĩho twakinyia. Tũmenye mũtũrĩre wa Karo waikarire atĩa. Yeah. True. Na nĩ ũkũheana namba yaku haha. Ũngĩenda kũnyitĩrĩra Karo na njĩra o yothe, ngwĩciria nĩ ũraigua mũtũrĩre wake ũkoretwo wĩ ups and down, ups and down. I don't do charity. No he mũndũ thikagĩrĩria ngaigua mũndũ nĩ arabatara ũteithio. Heana namba yaku. Kĩrĩ show tũrahinga rĩu. Namba yakwa ya Kana ciugo ciaku cia mũico, and then you give your number. Okay. Niĩ kiugo kĩrĩa ingĩhe mũthikĩrĩria gĩa kũmũmĩrĩria nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ona arĩa makũnyarira, ona makwagagia, ihinda rĩao rĩa gũkwagagio nĩ ikuhĩ, no rĩa Ngai gũkũrathima rĩ hakuhĩ. Niĩ njagagĩtio nĩ andũ, ngahingagĩrwo nyũmba, Ngaga gĩa kũrĩa, ngahoyaga irio cia kũrĩa na ndĩna moko, ngathiĩ kũrutĩra wĩra andũ, ngamarutĩra wĩra makaga kũndĩha, makandunya mbia. Nĩ ndĩ kĩheo gĩa kũruga, thiaga ngarugĩra andũ wĩra mũritũ nginya wa kũmarugĩra nginya indo ta samosa nĩguo ciĩ hinya. Mũndũ agakwĩra atĩ nitakuwekea pesa, ũgũtũra ũmwĩtagia na ndagakũrĩha. Nginya ngakinya harĩa nginyĩte thaa ici, nginya ona tũraragia na my sister akĩnjĩra njũke, ngamwĩra nginya ũrĩa ndĩ mũhũtu, nginya ndirĩ na gĩa kũrĩa, nyũmba ĩrorete kũhingwo. No ngwenda gũkũmĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ onaga arĩa makũnyariraga, nĩ onaga mathĩna marĩa magũtangaga. Na wĩ gũkũ thĩ ndigũkwĩra atĩ mbara nĩ irathira na ihenya, tumaga mbara tũkaingĩra iria ingĩ. No ngwenda gũkũmĩrĩria na ciugo icio ciĩ thĩinĩ wa Second Timothy chapter 4 verse 17 and 18, atĩ Paul aigire nĩ ndũĩte mbara na ngatoria, na rĩu njetereire kũheo taji ya ushindi. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrũa mbara no no ũkahotana, tondũ Ngai e hamwe nawe. Nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria na kũnjĩndorera. Namba yakwa ya thimũ ũrĩa ũngĩenda kũnyitĩrĩra nĩ 0722 169 507. 0722 169 507. Njĩtagwo Caroline Wanjikũ wa Njeri no kaingĩ riumagĩra Caroline Njeri. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengiũ Caro, nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩra kwĩitũrũra. Kwĩitũrũra nĩ kũhona. Kũhona ngoro yaku. At the moment wa share your story, he mũndũ ũragerera kaũndũ ta kau thaa ici. Na siri nimeona hapa ni maombi. Siri ni maombi. Nditingĩ ndũngĩhota gwĩtiria ũtarĩ na Ngai. Nĩkĩo ũrona Caro thaa ici, ona angĩrwo ateme ihenya no egũtema ihenya. Ũcio nĩguo story yake. She was a cripple. Atuĩkire ta cripple, cripple ndahota gũthiĩ. But right now, this is a testimony. Amen. Ũkorwo no wende kũnyitĩrĩra Caro, ndaigua nyũmba yake, kwĩna maũndũ maingĩ harĩa tũrĩ. We wĩ mũrathime na wĩna guoko gwa kũheana. Ndigũkũhingĩrĩria, namba yake nĩ aheana. No nĩ njugaga andũ arĩa makoragwo na ithako, no ithako, ithako rĩho we. Tondũ Caro nĩ mũthaka. Thank you. Ino tũciaga maũndũ nĩ ta twamenyanĩire mĩtambo-inĩ, tũgacia tũgacia. Nguo niĩ ndaiga atĩ ũũ na marĩa anjĩraga agereire Ngai, she look beautiful. It is God. This is the glory, what we call the glory of the Lord. Atĩ wĩna Ngai arĩ kwĩrũhagĩria hinya, nĩ kwerũhio, kũ renew your strength. Nĩwona agakũhe glory yake atĩ mũndũ akuona ai, unapitia hayo. It is God. Caro is a testimony. Ciana ciaku kwanza tũtanathiĩ rĩ, ciĩkũ rĩu thaa ici? Maikaraga o kũu kwa mũthuri wakwa, ũcio warĩ mũthuri wakwa, sorry, to ti mũthuri wakwa rĩu nĩ arĩ na bamĩrĩ ĩngĩ, no maikaraga o kũu. No ũcio mũnene rĩ, nĩ ndĩmwaragĩria mũno, ona ngamwĩra oke, tondũ nĩ anjĩraga nĩ ageragĩra maũndũ maritũ mũno. Nĩ atecagwo mũno especially nĩ mũtumia ũcio wacokire kũhikio nĩ baba wao ũrĩa menake thaa ici. Na nĩ anjĩraga nĩ atecagwo mũno, na nĩ ngũkuonia message imwe twaragia nake, ngĩgeria kũmũthaitha oke, tondũ niĩ ndingĩhota gũthiĩ kũmũruta kũndũ kũrĩa. No we tondũ nĩ mũgima rĩu no oke, no akanjĩra ndingĩũka mamu, tondũ ngũka gũkuongerera mathĩna na njagĩrĩirwo nĩ gũka gũgũteithia, na ndirĩ na njĩra ya gũgũteithia. No akanjĩra nĩ ahoyagĩra Ngai, na niĩ ngamwĩra nĩ ndĩmũhoyagĩra, nĩ tũhoyanagĩra. No ũcio ũngĩ mũnini ona kwaranĩria tũtiaranagĩria, eragwo nginya anume, akandũmĩra message cia kũnuma na hatarĩ gĩtũmi. No ona niĩ njikaraga ũguo ngahorera Ngai atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩkinya amenye andũ acio nĩ mamũhũthagĩra ũru rĩ, ndakanuma rĩngĩ. Mĩaka igana rĩ mũtarĩ muonana? Twĩrĩganĩte, ũcio mũnini twĩrĩganĩte nake 2020 December. 2020, about 6 years. Yes. Oh God. Oh God. Mĩaka 5. Ũyũ ũngĩ nĩ tuonanangaga ũguo, tondũ na hĩndĩ nĩ ndĩkũhe karũgano gake ka hĩndĩ arakomete thibitarĩ nake. Rũgano rũritũ mũno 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 mũno. Ndamenyire mwana wakwa hakuhĩ kuma thibitarĩ, e thibitarĩ. Nginya mbica icio ndamũkora thibitarĩ ndahũrire mbica haha, ngĩigua ũru mũno tondũ my brother na my sister they knew it and they didn't tell me. Rũgano no rũkwenderea na nĩ tũgakinya hau tũmenye ũrĩa gwathire. Mũno mũno Karo, nyitĩrĩrai Karo harĩa mũngĩhota. Yeah. Mũndũ mũteithie nĩ Ngai, mũndũ mũrathime nĩ Ngai, mũmũnyitĩrĩre. Emotionally. No mũhũrĩre no mwĩre mũhoe nake. Kũmũmĩrĩria na kũmwĩra life must go on. Tũgũkua nĩ gũtũra muoyo. Ũrahage mawĩko ma Ngai. Ũguo nĩguo tũrenda. No imaramari iria cihũragĩra mũndũ, ĩĩ nĩ ngũkũhikia, ĩĩ anga ndĩrakuonire, kwaũmĩrĩria show. Wewe chunga. Chunga gũkũ nĩ tũhoyaga gũkũ. Koguo tũtienda itherũ rĩa mũthemba ta ũcio. Twambirie na Ngai. Na Ngai nĩoĩ harĩa aratũtwara Karo. True. Na njugaga mũgeni o wothe woka aikarĩre gĩtĩ kĩu, her life, his life will never be the same again. Hau nĩho twakinyia mũico wa tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ nginya kiumia gĩũkĩte tuonane. Bye bye. We are out.